Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwadadika oto Ndiga maruge dainde Dirwa ngaragu na nyota Madani ndudhaitire Gena dhina na magerio Madani wakwebere Ndiga soka gwa saitani Geregereire muyo Niara tothe ohamwe na ciari akwa inegerete mukuri ajike uria kwenda roho wakwa mwaririria ndukandige ndi thina nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thiini. Naga muno muno Nikuti uriara Uraga sworo kugio Deire deire kwedete Mwana kia Jesu itu Ndiaga kana mumenye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro Saitania roto Usuka nyure idho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na ndwake Maikio mwaki-inĩ mũru. Namerire meya narua Utana soka rikiyuria ria makwendete Roho waku mutheru Niguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Madani gwadadika oto Ndiga marugendaine Dirwa ngaragu na nyota Madani nduthaitire Gena thina na magerio Madani wakwebere Ndigacoka gwa Saitani Geregereire muoyo
kindu kimwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao. Arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao. Arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ nĩegũikara hamwe na ithuĩ. Nyita moko maku ũmarore ũguo wĩ harĩa ũrĩ. Maya moko nĩmo marathime. Nĩtũbatiĩ nĩ kwarĩria moko maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũraruta, nĩ tondũ wa biacara iria tũraruta, na nĩ wega tũtwarane hamwe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maya nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga biacara citũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩriga, wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mathĩna, ũgatuĩka wĩra wa mathirĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ. Mũthamaki, tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa wĩra wa moko maitũ. Tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa biacara ici ũtũhete.
tiga kureka tuherithike ni tondu wa mawira-ini guku twandikitwo turathimire wira wa moko maya maitu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahanda mawira maitu kigongona-ini rucini ruru, twatheria mawira maria mothe turaruta na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Biacara ciĩnene kana ciĩ nyinyi, Mũthamaki rathima wĩra ũyũ. Mawĩra maya mena mũcara mĩnene kana mĩcara mĩnyinyi, rathima wĩra ũyũ tondũ nĩguo tũraruta wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani, tũririkanĩre mawĩra maya Mwathani, tũririkanĩre biacara ici Ngai, tũririkanĩre mawĩra maya twandĩkĩtwo nĩ wĩra wa moko maitũ, na nĩwe warĩtie no koiga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre mawĩra maya Ngai, turirikane mũrĩithi mwega, nĩtunĩtwo thimo Mwathani tondũ angĩona nyũmba matirahota kwĩrĩhĩra, angĩona irio cia kũrĩa matirona, angĩona mbeca cia kũrĩhĩra ciana mathukuru matirona, ona nguo cia magaũrĩra merĩ matirĩ. No we tondũ wĩ Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ. Reke tũtikahe kũherithĩka tondũ ahoi mĩhianano marona tarĩo magacĩire mũno, marona tarĩo mena indo iria nyingĩ mũno, no ti arathimĩre wĩra wa moko mao. We nĩwe tũrathimĩire wĩra wa moko maitũ tondũ tũrĩ andũ aku Mwathani. Twĩtigithũkania na cioho cia mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhora biacara citũ ona ciĩnene kana ciĩ nyinyi, twacihanda moko-inĩ maku. Ohora mawĩra maitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona mena mĩcara mĩnene kana mĩnyinyi me guoko-inĩ gwaku. Moko maitũ twamatherie rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe tũkũhutia tuhe bĩba igũrũ rĩakĩo. Mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wa moko maitũ twawaiga harĩwe, mabiacara maitũ mothe twamaiga harĩwe, na twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa kũhurunja indo. Moko maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maitũ matikũharagania rĩngĩ, moko maitũ nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ arathime, tũrĩ arathime Mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra biacara, nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũririkana Mũthamaki wa thamaki. Twĩohorithanĩtie na cioho ciothe cia mathirĩ, to nginya kĩndũ kĩrĩa tuona tũkona na thirĩ. Jehova Ngai, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watikana muoyo mutwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa
bwerirwo tene. Akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
he gikeno kiria kiumaga kuri we gitongagirira kihaka na maithori. Njitagwo Bishop John Githire na ngakena ni tondu wa kuhonokio ni Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno, ngatua matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai, na ngatua matua mega na marumu ma guikara uthingu-ini na utheru-ini wa Ngai, nigetha ngaturania na Jesu miaka itari muthia. Ndi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, turanyitanira nawe ndi thiini wa studio-ini cia Theophilus TV, na ngakena ni tondu twi online, na ngakena ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhete. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na undu uria Ngai atuhaririirie. Ndagutia muno Ngai wa iguru na ndagukumia ni tondu wa tha ciaku. Ndakunenehia ni tondu ni uri hinya na uhoti na wi mwihokeku Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria mitambo eno ya Jambo Radio, ndamitheria na thakame ya gaturume, ndamitheria na mwaki wa Roho Mutheru, ndameneana moko-ini maku nigetha Ngai uturio miririkanite no mihotanire. Ndaria kirathimo kuri aria marutaga wira kuo, aria othe matungataga kuo, na aria marutaga mawira matiganite. Ndaria kirathimo iguru riao. Ndaria kirathimo kuri aria othe maratuthikiriria, mari miena yothe na yumaga ruhuho. Thino yothe ni yaku Ngai, kuria turaiguika na kuria turathikiririo na kuria turakinyia hinya wa miario, na kuria twambararitie kayu gaitu tugagakinyia. Ndaria kirathimo iguru ria riothe marathikiriria. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura ni tondu wa hinya na utheru waku. Ndetikia we wi Ngai hamwe na ithuĩ. Ndeiga moko-ini maku muthamaki wa thamaki, tukiingira kiugo-ini giaku itikira gututongoria. Reke turutwo, reke turithio ni Roho waku Mutheru, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe ni tondu wa utugi waku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno ariũ na arĩ ithe witu, na amwike maundu mega motugi. Njitagwo Bishop John Githire na ndi thiini wa Theophilus TV, nikuo ndirahunjiria ndi mitambo-ini ya Jambo Radio, na Ngai witu amurathime. Mitambo-ini ya Jambo Radio tukaga umuthi muthenya wa Wednesday, ithaa ritacokete thutha na ritathiite mbere Charity ni amenyithagia. Uguo riu ni njui ndikuhingicika hindi ingi. Humburia nanie thiini wa ibuku ria Aroma 6 muraini wa 12. Aroma 6 muraini wa 12. Tuthie na mbere nginya haria Roho wa Ngai egututeithia. Aria othe turi nao Ngai amurathime na amwike wega. Maandiko maroiga atiriri, tondu ucio ri mutikanareke uhoro wa wihia uthamakagire mĩĩrĩ yanyu iyo ikuaga, ati niguo mwathikage ni merirĩria mayo. Kiugo kia Ngai kiaririo ni mutumwo Paulo akiariria kanitha wa Aroma, akimera mutikanareke uhoro wa wihia uthamakagire mĩĩrĩ yanyu iyo ikuaga, ati niguo mwathikage ni merirĩria mayo. Andu aingi thiini wa muhuro wa riwa ni makoretwo magiathikira waganu, ni makoretwo magiathikira wihia, ni makoretwo magiathikira kuna maathani 10 ma Ngai. No muthenya wa umuthi kiugo ni kiratukania mĩĩrĩ ĩno itu tutige kureka ithamakirwo ni waganu. Mwĩrĩ ucio waku ririkana ni hekalu ya Ngai, mwĩrĩ ucio waku ririkana ni mwamure, mwĩrĩ ucio waku ririkana ni mutherie. Paulo akira andu a Aroma, tondu ucio ri mutikanareke uhoro wa wihia uthamakagire mĩĩrĩ yanyu iyo ikuaga, ati niguo mwathikage ni merirĩria mayo. Ariũ na arĩ ithe witu, andu aingi ni makoretwo magiathikira umaraya, andu aingi ni makoretwo magiathikira utharia, andu aingi ni makoretwo magiathikira maheni, andu aingi ni makoretwo magiathikira uici, andu aingi ni makoretwo magiathikira uhoi wa mihianano,
andũ nĩ makoretwo magĩathĩkĩra ihiko cia arũme kwa arũme, andũ no makoretwo magĩathĩkĩra ihiko cia atumia gwa atumia, andũ nĩ makoretwo magĩathĩkĩra igongona cia masturbation, andũ nĩ makoretwo makĩathĩkĩra maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku tiga kũwĩtĩkĩria wathĩkĩre maũndũ ma gũthira, tondũ ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre mwĩrĩ ũcio nĩ ũrĩa ũkuaga, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũrĩa ũthiraga, na mwĩrĩ ũyũ wawerekeria waganu-inĩ ũgũkua na mehia, mwĩrĩ ũyũ wawerekeria waganu-inĩ nĩ ũgũkũninithia, tondũ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tiga kũreka ũhoro wa wĩhia ũthamake thĩinĩ waku, tiga kũreka ũhoro wa maheni ũthamake thĩinĩ waku, tiga kũreka ũhoro wa waganu ũthamake ũtũũro-inĩ waku, ũthamakĩre mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku, tondũ Paulo aroiga nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũkuaga, ũyũ nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũthiraga, ũyũ nĩ mwĩrĩ ũrĩa wombirwo na ndoro, ũyũ nĩ mwĩrĩ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai na moko make. No tiga kũreka mwĩrĩ ũyũ ũikare mehia-inĩ kana ũthamakĩre waganu. Andũ aingĩ nĩ mathamakĩire ũici, andũ aingĩ nĩ mathamakĩire maheni, andũ aingĩ nĩ mathamakĩire waganu, atĩ mũndũ atahenanĩtie ndonaga ta kũngĩtuka kana ta kũngĩkĩa, mũndũ ataingĩrĩte waganu-inĩ ndonaga ta kũngĩkĩa kana ta kũngĩtuka. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũgũkania, arĩria mwĩrĩ ũcio waku wĩre, mwĩrĩ ũyũ tigaga kũnjikia waganu-inĩ, tigaga kũnjerekeria mehia-inĩ, tigaga kũnjerekeria maũndũ-inĩ ma gũthira, tigaga kũreka nyingĩre mehia-inĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, mĩthenya ĩgathira, kiumia gĩgathira, mweri ũgathira, mĩaka ĩgathira, o wĩkaga maũndũ moru. Mwĩrĩ ũyũ ndũkanareke ũthamakagĩre wĩhia, mwĩrĩ ũyũ tiga kũreka wathĩkĩre waganu, mwĩrĩ ũyũ tiga kũreka wathĩkĩre merirĩria mayo, tondũ mwĩrĩ ũyũ no ũgũthira. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwathĩkĩra merirĩria mathũku, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrirĩria merirĩria ma gũthira, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Paulo akĩaria akĩmera atĩrĩrĩ, Aroma 6 mũraini wa 12, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Tondũ ũcio rĩ, mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga, atĩ nĩguo mwathĩkage nĩ merirĩria mayo. Ndũgathĩke nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, ndũgathĩke nĩ merirĩria ma maũndũ ma waganu, tondũ mwĩrĩ ũyũ ririkana nĩ ũkuaga. Mwĩrĩ ũyũ ririkana na wakinyia mĩaka 150 no ũgakua, ririkana na wakinyia mĩaka 70 kana ũkĩrie hinya ũkinyie mĩaka 40 no ũgakua. Ũguo tiga kũreka meciria maku matongorio nĩ mehia, tiga kũreka meciria maku matongorio nĩ waganu, tiga kũreka meciria maku matongorio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa muoyo ũteriragĩria, naguo muoyo maũndũ marĩa wĩriragĩria matiĩriragĩrio nĩ mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, no naguo muoyo wa gũtũũra wĩriragĩria maũndũ marĩa ma gũtũũra. Ngai witũ arokũririkana na gwĩke wega na akũhe ũhoti wa meciria maku gũikara makĩciragia na makĩriragĩria maũndũ marĩa matarĩ ma gũthira. Tiga gwĩtĩkĩra gũkũmwo nĩ mwĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ mwĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ thuti cia mwĩrĩ, wĩrirĩrie ũthamaki ũrĩa ũrĩ wa gũtũũra, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkuaga, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũthiraga, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũgacokio tĩĩri-inĩ, na wakua wĩ mehia-inĩ nĩ ũkahĩa, nĩ ũkaharagania magego kwa ngoma, kũrĩa arogi mekũhingĩrĩrio, kũrĩa hũri maraya makahingĩrĩrio, kũrĩa ngui ikahingĩrĩrio. Mwĩrĩ ũyũ nĩkuo ũgathinĩkanio wona wetĩkĩra gũtongorio nĩ mwĩrĩ, wona wetĩkĩra gũtongorio nĩ merirĩria ma mwĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũkũra mĩĩrĩ-inĩ ĩno, thakame ya gatũrũme ĩrotũtheria na ĩtũkũre mĩĩrĩ-inĩ ĩno merirĩria mathũku, na mĩĩrĩ ĩno ĩtige gũtwatha ĩtwerekeirie mawaganu-inĩ. Ngai ũyũ arokũririkana na Ngai arogwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Aroma 6 twambĩrĩria kamũra-inĩ ga 13. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na mũtigakĩneanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia,
ati ituike ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. No riri wiheanei hari Ngai, ugai ameni, tandu makuire na riu mwi muoyo mumite gikuo-ini, nacio ciiga cianyu mugiciheane o hari Ngai ituike ta indo cia ita cia gwikaga maundu ma uthingu. Nigucokera raini iyo ringi no thikiririe wega. Na mutigakineanage ciiga cianyu hari uhoro ucio wa wihia. Mutikaneane ciiga cianyu hari uhoro ucio wa wihia, ati ituike ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. Riria andu mari umaraya-ini monaga mahotanite muno. Riria andu mari ndawa-ini cia kurevia monaga mahotanite muno. Makona riu tari ruhiu rwa ita, makona waganu tari njuguma ya ita, no ni ciiga ciaku nengeranite ituike cia kuhura umaraya, ituike cia guikara irindiu, ukonaga tari ita-ini uri, ukonaga tari mbara-ini uri, no konaga wi mugi muno, no konaga uhotanite muno. Urerwo ndukaneane kiiga giaku na kiriku kiingira ita-ini ria waganu, ukineane tari mbara-ini uri, nigetha hihi witwo suja kana witwo maundu maria mangi ungikienda gwitwo. Tondu weka uguo maundu ma uthingu ni meguthenga thiini waku. Ngai uyu aroguteithia, Ngai uyu arogutoraniria, wage kuneana ciiga ciaku wihia-ini, wage kuneana ciiga ciaku waganu-ini, wage kuneana mwiri waku riu-ini, wage kuneana mwiri waku ndawa-ini cia kurevia, na ndukaneana mwiri waku njohi-ini, ndukaneana mwiri waku waganu-ini woneke tari ita-ini waingira. Mwiri uyu waku ndirenda gukuririkania ni hekalu ya Ngai, na hekalu ya Ngai ibatie guikara itheru. Waganu wothe wa mwiri uyu ndubatie gukorwo wi thiini waku, tondu hekalu ya Ngai ni theru. Muthuri uyu mutumia uyu, we mwanake muiritu na mwana munyinyi, ndirenda gukuririkania ti kuhotana uhotanite riria toretio ni uriu, ti kuhotana uhotanite riria wi waganu-ini wa umaraya no tharia, ti kuhotana uhotanite riria wi hiko-ini cia rume kwa rume, ti kuhotana uhotanite mutumia uyu riria wi hiko-ini cia tumia gwa tumia, ti kuhotana uhotanite riria ri uhoi-ini wa mihianano. Ni ciiga ciaku nengeranite tari indo cia ita ikaingira waganu-ini, ikahurana na waganu na igatorio ni waganu, ukaingira mehia-ini. Ngai witu agaguthengera. Muru na mwaru wa ithe witu ni ihinda riega na riagiriru ria gutua matua mega. Waririe mwiri ucio waku, ni ndurite tharitie nikinyongereire, ni ndurite hurite umaraya nikinyongereire, ni ndurite ndi muriu miaka yothe nikingiinite, ni ndurite maheni-ini niki ndi nakio. Ngai uyu aroguteithia na Ngai uyu arokuririkana na Ngai uyu arokuhotanira na akuhe ugi wa kumenya mwiri uri ni ubatie ni kuwariria. Uwire ni uturite waganu-ini na ndiri mucara nyonete, no ruo rutheri, no kieha kiingi. Ni ndurite uhoi-ini wa mihianano, ndiri kindu nyongereire. Ni ndurite waganu-ini wa mithemba mingi, ariria mwiri uyu wire ni waganite ha kuigana. Ume mehia-ini, ume waganu-ini, wiriririe Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Maandiko makoiga ati tucokerio hau kamuri-ini ga 13 nigetha unyite wega. Na mutigakineanage ciiga cianyu hari uhoro ucio wa wihia, ati ituike ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. Meciria macio maku ti ma gutunyana, ngoro iyo yaku ni kiiga. Maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Mika ati kugwatwo ni kirumi ni aria makomaga oriri magathugundo maundu ma waganu, meririria gutunyana nyumba cia tumia ndigwa magacitunyana, meciria gutunyana migunda ya cingurinde magatunyana, meciria kuharamia ciana cia ngoriai magaciharamia. Ati kugwatwo ni kirumi ni acio makomaga magathugunda waganu mari oriri. Ariria ngoro eno, mire riu ni uthugundite waganu miaka mingi, ni uthugundite mehia miaka mingi. Ni gukwariria ngoro yakwa ngwire riu thugunda maundu motheru, thugunda maundu ma gwitigira Ngai, thugunda maundu ma gutwarana na Ngai,
thugunda maundu makwihoka Ngai uria ugutorania nawe miaka itari muthia. Moko maku ni maitite thakame miaka mingi, maririe muthenya wa umuthi moko makwa nogio ni uiti wa thakame. Ni uturiirie maru uhoi wa mihianano, ni uhoete mihianano kahinda karaihu. Ariria maru maku ugere ndikoinamire na mihianano ringi. Ni kuri na Ngai uria batie ni kwambararia, ni kuri na Ngai uria batie kuhunjia, ni kuri na Ngai uria batie ni kuinamirira thiini wa ritwa ria Jesu. Wiheane hari Ngai tondu ciiga ciaku tiga gucineana itaini ria waganu nigetha woherwo ni Ngai. Ati no riri wiheanei hari Ngai ta andu makuire na riu mwi muoyo mumete gikuini. Ciiga ciaku reke itige kwiririria maundu mathi, mwiri waku reke utige kwiririria maundu ma guthira. Ikara ta mundu ukuite na ta mundu uriukitio, ukariukio kuma mehia-ini, ukariukio kuma waganu-ini, tondu ni gukua ukuite waganu-ini ucio ugathambio na thakame ya gaturume. Ngai uyu warokuririkana ni wega tukue mehia-ini, ni wega tunyire mehia na mawaganu. Ariu na aria ithe witu ni tondu muoyo okirie kuheanwo, mwene agirie akirie kugira kanitha. No wakorwo mwiri waku wiriragiria maundu ma guthira, wakorwo mwiri waku wiriragiria maundu matari kiene, maundu matari kiguni, ni uguikio jehanamu. Andu aingi marona ta gutari jehanamu, andu aingi meciragia ta gutari kusimu kuria daimono cikaraga. No riua no rigutuika nduma, mweri no ukagororoka uhane ta thakame, na gutire irua na rimwe riteguturio mbere ya Ngai. Ariu na aria ithe witu, ariria mwiri waku uwire mwiri wakwa tigana na waganu, ni waganite miaka mingi. Mwiri wakwa tigana na uici, ni uyite miaka mingi. Mwiri wakwa ni wananyua gakoma mutaro, wananyua dawa cia kurebia, wananyua njohi na cia goro muno, no nduri na kiguni wina kio. Uma njohi ni mwiri wakwa. Ariria mwiri wakwa, mwiri waku muno na mwiri wa ithe witu uwire tigana na waganu nigetha uingire uthingu-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga ati nacio ciiga cianyu mugiciheane o hari Ngai ituike ta indo cia ita cia gwikaga maundu ma uthingu. Mwathani arogocwo. Kiiga kiu giaku no kigocithie Ngai, meciria maku no meciria uhoro wa Ngai, ngoro yaku no ithugunde wira mwega wa Jehova, moko maku no marathimane, maguru maku no mathie itindo-ini cia kugocithia Ngai, no tiguthiaga maruga-ini maria mainagwo nyimbo iria itagirire, no tige kwiohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe mwikiritwo nao. Ngai uyu waroguteithia, Ngai uyu warokuririkana, Ngai uyu warokuhotanira. Turaraniria nawe ndi thiini wa bururi wa Kenya na twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu amurathime muno. Ni ihinda ria kwariria ciiga citu, ni ihinda ria kwariria miri ino. Tumire ni yaganite miaka mingi, tumire ni ihitie mahinda manene. Riu ni ihinda ria kugarurukira Jehova nigetha tutungate Ngai uria we. Maandiko makoiga atiriri, twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, kamuraini ga 14 thiini wa Aroma 6 kamuraini ga 14. Maandiko makoiga atiriri, ariu na ari a ithe witu aria murathikiririo haria muri, ni undu ri uhoro wa wihia ndugacoka kugia na hinya wa kumwatha, ni gukorwo riu mutire aguthamakirwo ni watho, muri aguthamakagirwo ni wega wa Ngai. Itikirai ariu na ari a ithe witu tuthamakirwo ni wega wa Ngai, tuthamakirwo ni utugi wa Ngai, tuthamakirwo ni hinya wa Ngai, tuthamakirwo ni kiugo kia Ngai. Saitani ni athamakiire miri no itu matuko maingi. Wina miaka 50 ukinyuaga njohi, wina miaka 50 wi waganu-ini, wina miaka 70 uri uhoi-ini wa mihianano, wina miaka 40 uragaga ciana ciene no ninaga micii yene. No riri nirio ihinda ria kwira mwiri waku ni ndanoga, ni ihinda ria kwariria mwiri waku uwire ni ndanoga, ni uhoi wa mihianano, ni ndanogio ni ihiko cia rume kwa rume. Ndina miaka 50 ndi ihiko-ini cia rume kwa rume, ndina miaka 10 ndi ihiko-ini cia rume kwa rume, ndina miaka 20 ndi kigongona-ini kia masturbation, ni ndanoga. Ndina miaka 15
ngeroga ciana iria tuciaranĩirwo nacio, ngenina ciana cia mwarĩ wa maitũ, nĩ wĩkĩte maũndũ me magigi. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrũkĩra Ngai, wĩtĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ Ngai, wĩtĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, wĩtĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ ũhoti wa Ngai, tondũ Saitani nĩ ahũthĩrĩte mĩaka yaku mĩingĩ, Saitani nĩ agũthamakĩire mĩaka mĩingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ garũrũka, ũtue matua mega na marũmu, wĩtĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Nĩ wanohwo cioho-inĩ nyingĩ, ĩtĩkĩra gũtuanga mĩnyororo ĩno, ĩtĩkĩra gũtuanga mĩhĩndo ĩno, wĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Ihinda rĩa waganu nĩ rĩthire ũtũũro-inĩ waku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, uge ihinda rĩakwa nĩ rĩathira rĩa gũtũũra ũthamaki-inĩ wa nduma. Ihinda rĩakwa nĩ rĩathira rĩa gũtũũra thĩagĩra Afilisti ngano. Ihinda rĩakwa nĩ rĩathira rĩa gũtũũra ngenagia kĩrĩndĩ, ngaga gũkenia Ngai ũrĩa wanjiarire, Ngai ũrĩa wanyũmbire, Ngai ũrĩa ũnjũĩ, Ngai ũrĩa ũnjũĩ na marĩtwa makwa. Ihinda rĩaku nĩ rĩthire mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩe na ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai, na ũgĩe na ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai, na wĩtĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Thakame ya Jesu mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ harĩirie gũgũthambia na gũtheria, nĩ harĩirie gũkwamũra mũtumia ũyũ, nĩ harĩirie gũkwamũra we mũthuri ũyũ, ũthambio na ũtherio nĩyo, nĩ tondũ ndĩrĩ kaũgwĩ gũtigia. Mũtumia, mwanake, mũirĩtu ona mũthuri ona mwana mũnyinyi, tara mĩaka ĩrĩa ũkoretwo nayo waganu-inĩ, tara mĩaka ĩrĩa ũkoretwo nayo mehia-inĩ, tara mĩaka ĩrĩa waganĩte, ũrore nĩkĩ wongereire kana nĩkĩ ũngĩinĩte. Tara mĩaka ĩrĩa ũkoretwo wĩ raha-inĩ na mĩaka ĩrĩa ũkoretwo wĩ ikeno-inĩ, ũmenye rĩu nĩ ihinda rĩa gũtiga gũthamakĩrwo nĩ ũthamaki wa nduma. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ ũtheri, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ thakame ya gatũrũme, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuma watho-inĩ wa ndaimono, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuma cioho-inĩ cia Saitani, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na ndamathia, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na mũcukani, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na Saitani. Wĩohore mĩnyororo yothe ya nduma, wĩohore mĩnyororo yothe ya waganu, wĩohore mĩnyororo yothe ya ũhoi wa mĩhianano. Uge mwĩrĩ wakwa nĩ ũtungatĩte ngoma ihinda inene, rĩu ndekereria na niĩ nguonie kũrĩa tũgũthiĩ ũtungata-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũyũ aromũrathima, Ngai ũyũ aromũririkana. Rĩu ĩtĩkĩrai gũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩria mwĩrĩ waku ume cioho-inĩ cia mawaganu, ume cioho-inĩ cia ũrĩu, ume cioho-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, na waima waganu-inĩ wĩre mwĩrĩ waku, rĩu mwĩrĩ waku agĩthikĩrĩrie. Nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ ũtheru, nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ ũtheri, nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ ũthingu, nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ wega wa Ngai. Reke wega wa Ngai ũkũigane, reke ũtugi wa Ngai ũkũigane. Wĩ hau wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, rekereria mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. No ngĩkorwo nĩ ũraimĩte wega-inĩ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Uga thutha wakwa nĩgetha tũhoe hamwe. Arĩa mekwenda kũhonoka, inyuothe muge thutha wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mũnene wa thayũ, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũthamakĩirwo nĩ Saitani mĩaka mĩingĩ, nĩ ũthamakĩirwo nĩ ũrĩu matukũ maingĩ, nĩ ũthamakĩirwo nĩ waganu matukũ maingĩ, no kuma ũmũthĩ nĩ ndagarũrũka, nderirĩria gũthamakĩrwo nĩwe, nderirĩria gũtungatwo nĩwe, nderirĩria gũtwarana hamwe nawe. Thambia na ũtherie na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa maandĩko moigĩte nĩwe ĩtoragia Saitani, nĩwe ĩtoragia ndamathia, nĩwe ĩtoragia mũcukani ũrĩa ũcukanagĩrĩra ariũ a Ithe witũ. Thakame ĩno ĩthambia nayo there thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndatua matua mega makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na ndetĩkĩra gũtherio nĩ thakame ĩno, na ndetĩkĩra kuma mehia-inĩ. Mĩaka ĩno yothe ya ũremi wakwa nĩ yakinya mũthia. Kuma ũmũthĩ ngũthamakĩrwo nĩ thakame ya gatũrũme, ngũthamakĩrwo nĩ riri wa Ngai, ngũthamakĩrwo nĩ wega wa Ngai.
ndaria kirathimo iguru riaku we wetikira kumbura na we wetikira kuhonoka ndakuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndetĩkia ũtugi wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku na ndetĩkia hinya wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku ndakuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndagwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru akũrute na agũthomithie thiri cia ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wetĩkia na wahonoka na woimbũra Jesu nĩ Mwathani. Ngai akũrathime we wetĩkĩra kumbũra na we wetĩkĩra gũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa Jambo Radio, tondũ wa ũtugi waku na ũthingu na ũtheru waku nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ tũheagwo tũtioyaga ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu ĩrĩa yaikarire thĩ ĩgĩcirie tũhe kanya o gakwambararia kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Destiny Connector thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nda wa arĩa manyamũkĩrire Jehova kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo nginya kũrĩ arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku, nginya kũrĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩama mamũkagĩria makoiga ameni. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa redio ĩno matũũrie wega-inĩ waku. Ndukanareke Jehova Ngai kĩgongona kĩama magĩtĩrwo hinya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, mahũthagĩrie wĩra ũyũ, marorage na ritho rĩa tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru we ũkomete gĩtanda-inĩ na nĩ wetĩkĩra kumbũra na woiga Jesu nĩ Mwathani, ndetĩkia nĩ wahonio. Mũthuri wa mũkĩra kũhona, mũtumia wa mũkĩra kũhona, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi wa mũkĩra kũhona. Itanda-inĩ icio mũkomete cia mĩciĩ, ona itanda-inĩ icio mũkomete cia thibitarĩ, ndacitheria na thakame ya gatũrũme. Moko marĩa maramũhutia ma mandagĩtarĩ ndamatheria na thakame ya gatũrũme. Ndaria kũhona igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe marathikĩrĩria arĩa marutaga wĩra kumagara kwanyu na kũhũndũka kwanyu, mwĩ biacara-inĩ cianyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Wega wa Ngai nĩ ũtũranage hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai nĩ ũikarage hamwe na inyuĩ. Moko manyu matikũhunithia, nĩ gũciarithia megũciarithia maita igana kwa igana, 60 kwa 30 kũringana na hinya wa mũndũ na kũringana na kwĩrutanĩria kwa mũndũ. Ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka mawĩra-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twathoma thĩinĩ wa Aroma 6 kwambĩrĩria 12 na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ndĩramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakena nĩ kũhonokio nĩ Ngai. Ũngĩnyenda no ũkũngora YouTube-inĩ, no ũkũnyona mitandao-inĩ, ũsearch Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengio madam. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti
mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igogetigĩra hinya wa Saitani. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Na twambararia muno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ Mwathani, ona tha ciaku no nyingĩ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra no tungata ũyũ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Mwathani. Ithuĩ ririkana tũrĩ andũ a kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana methahia nĩ maingĩ, mawaganu nĩ maingĩ, Ngai ona maũru no maingĩ marĩa matũthingataga. No ĩndĩ nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ.
ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe ni tondu ndi mundu mwihia mundu utangitikirika giti-ini gio thingu no theru no kugerera thakame-ini yaku igathambia na igatheria ndatheria ndungata na ngombo ya wira waku Rachel Wangari ndatheria ria turi nao thiini wa studio Ngai kigongona kia matu-ini ndetikia wi Ngai iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite haha ndagika-ini no na ithaa riri nigetha twariririe na tuigue mugambo waku na tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti wigocithie we Ngai wa iguru wionanie muriithi mwega twerekereria hariwe tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu abaniriria na ithuĩ no twarane na ithuĩ o kinya rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩrirĩirie ndungata ciaku ikirĩrĩirie ciigue mũgambo waku mathaa nĩ maku na mahinda nĩ maku mĩthenya nĩ yaku matukũ nĩ maku na mĩaka nĩ yaku nĩwe ũmĩamũraga twĩ harĩwe Mwathani tũmenyete we niwe gĩkeno gitu na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. And amen. And amen. Wow. Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondu wa gũkirĩrĩria kwanyu ona nĩ wega nĩ tondu wa gweterera kwanyu mukiriega hwaini wa muthenya wa umuthi athuri na atumia na anake na iritu na ciana iria nyinyi ona aria turi nao thiini wa studio ri muriega inyuothe turiega Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu witũ nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai nigetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Wĩ karibu sana. Amen. Niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthire. Thank you, Nandi Taborecho. Wow. Taborecho. Okay. Ngai twarogocwo. Amen. Na barari muno makeria. Amen. Ndamugeithia na ngeirisha Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngatĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ tondũ wa kũhe mwĩkio thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũrĩanĩre kiugo. Ngai amũrathime nĩ ũkirĩrĩria wanyu na wetereri wanyu. Amen. Ngai wa muoyo roho mũrathima na mũike wega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga tũingĩre thĩinĩ wa kiugo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ngĩhoka nĩ mwatinda thayũ na arĩa kwao arĩ ũtukũ ngĩhoka kwanyu mũrĩega ũtukũ nĩ mwega na arĩa gwathererũka ngĩhoka kĩroko kĩanyu nĩ kĩega. Gwitũ twatinda bũrũri wa Kenya mũthenya mwega tũrĩ arathime nĩ Ngai, kwĩna riũa kwĩna ũrugarĩ na nĩ tũramenya mũgarũri wa rĩera nĩ kũgarũra rĩera ihinda rĩtarĩ kũraya na nĩ gwatha matu maya aroiga Ayubu aroigire nĩ ũnyitaga moko make nĩmo magucagia tũtata twa maĩ tũrĩa acokaga kũrekereria gũkũ thĩ tũrĩ tharunji tũkaringa gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tũkambarĩria rĩtwa rĩa Ngai na tũgakũnyita ũgeni. Wĩ karibu sana. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Amen. Wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha twarie ũrĩa roho wa Ngai atũharĩrĩirie. Rwĩmbo rũrĩa ruma ho rĩ nĩ atĩ Ngai ona ũguo akĩrakara nĩ tondũ nĩ aiguire ruo nĩ tondũ wa andũ kwaga gwĩtĩkia magetĩkia Ngai nyeni na magetĩkia Ngai cia mĩhianano. Na ndaririkana rwĩmbo rũu ngĩrũina rĩ nĩ ndareheirwo piano fake ya mbaũ ĩgĩcoke ngiuga ĩhĩũke ngĩ original. Ngiona aini nĩ mekwendwo makũrane
kwaga ku fake ati ni oi kuhura ngita ukioya rwimbo to rwimbo ni rwa gospel macio ni maheni na beno gira mundu cietirire ndacio mokite kuoya rwimbo ru to ni gukua ndirakua ri ndi ni cio nyumba iria na cia mwisho hati bata wa ngue ndige maheni jehereria keyboard tondu ndioi guthaka keyboard ona ndaigirira moko makwa keyboard andu megutura monete muhunjia muhenania ati niyo guthaka keyboard na ndakwiririe atiriri muthaki wa keyboard o kuigirira ciara uguo keyboard ni kumenyekaga ucio ni muthaki munyiti wa gita kunyita gita uguo ni amenyekaga ucio ni muthaki wake ngiuga ndikwenda maundu fake na nikio ona rwimbo rwa kigongona Ngai andeithirie ngiona reke njite maguta thiini wa kanitha-ini wa Kawangware ndikuinamia ruhia hatari kindu kiroima na ndiguita mai guita maguta ngirora ngiona ni tutegagwo mitego-ini mingi muno ni ndaimono tutekumenya na tutegutaukwo ni wega kwaria ma uria kuri wakorwo ndui kuthaka ngita mige kando uinire Ngai noguo ugoce Ngai noguo ui urute wira uria Ngai akuhete ari guo nigetha ugocithie Ngai ithe ndunaga ngimoka na ki microphone kendame magatueterera uria marikeire ni maheni ikoragwo microphone ndame uguo rwimbo ru na rugithie ukoragwo wambite kuhenania iguru ritihitukagia rwimbo ru tondu wambite gukorwo uhenanitie ati ni raina na microphone no hatire ni drama ati ni urathaka keyboard no hatire ni mahe rekei tutige ku fake wira uria Ngai atuhete wira uria Ngai ahete ndiko fake akorwo ni rwimbo ndiraina ukorwo ndiĩ guthaka keyboard ni ndige kuigirwo keyboard haha henanie ati ni keyboard ndathakaga no twaranaga na ciara uria ireka atia riu ni ndaririkanio ni rwimbo ru maundu maingi muno tondu nginya na ndocio mokite kunjoa video ni marakarire muno tondu iria ciothe makuite cia gukahenania nacio na kanitha-ini ni ndacikirie nja ngimera ca reke ngorwo ngiguuria Bible tondu Bible ni original na niyo njui kuguuria ndamenya atiriri korwo ta hindi iyo ni ndathire ri muthenya ucio ri na rwimbo ru ndiraruimira kigongona-ini ri na ni henanirie ni keyboard ndirathaka kana gitari ningionire Ngai hihi rekei tutige ku fake maundu maria me ma mwathani mani fake mwenda ku fake no undu uria wi wa Ngai ikara uria uri wakorwo wi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani tiga gutua ati ati rwimbo ruguthakara wacuria gita haha uhenanie ni wigutha na ciara ni ironeka na munyitire wa ciara ni ireka atia tariwe wanyita gita iria citu ri uri unyitaga ri ni kumenyekaga uyu uri ona ndari anyita ki ona kwi hindi wamenyitite uroretie waya na guku riu uhuragira ngikwira rihi iroragio guoki anyita ni kuri tu maundu ndirarurire ndirona roho wa Ngai aracaya ni tondu watu nitwanyitanira kuhenania na instrument iria igocaga Ngai reke tutige na tondu wi muini ngwiciria ni wanyita hau riu ndukoya kindami kiu kia microphone kuhenania ndukoya gita ati ni uri ugocete tariu no nginya tari rwimbo ruria nyendete wihuraga na thutha ri wihuraga na thutha no ni rugi thaka gita utoi ukuhitithania andu mamenye no ri ona tondu ena gita ndari undu o ni maheni uguo ni kuri na maundu maingi muno turacukirwo ni roho mutheru wa Ngai na ni wega kumarega na kumatigithukania namo tondu andu ni mainite nyimbo na indo cia maheni na ni ngoro-ini yaku ndui guthaka gita ni ngoro-ini yaku ndui guthaka keyboard na ni wamenya andu aria moi ona ni wonaga rwimbo riu akiruthaka no kona ratwana na biti uria cihana no igukirita nyimbo ndukahenanie na aria maraigua no igua mutikahenanie tondu Ngai ni Ngai ina wi kiharo utari na kindu urathaka tondu ndui guthaka gita ndui guthaka keyboard rwimbo riu ni ruharukagia presence ya Ngai yare no maina taru ni ndenda kuina gataimana na mundu ngakora itha wa Karuyo brother akahe ngari ngaina nayo no maheni tondu ngari iyo ti yaku ngiuga ati ni undathimite riu ni rwimbo rwaku rwa ku fake
rwimbo rwa roho mutheru ri ona ndora manaheo nyimbo cia gurio ri na nyimbo cia roho mutheru ri matistrainaga angĩ monaga makĩinĩra gĩthaka tani kuona ũkĩina na mahiũ nĩ mamenyekaga mahiũ macio nĩ ma Maathai gĩthaka kĩu nĩ kĩa Maathai kũu nĩ kũndũ ngurunga-inĩ kũu nĩ kũndũ kuoyagĩrwo video kwĩna mũtitũ mũna kwĩna maũndũ mana ta rĩu kũhoya ngari ũthiĩ ũkaine nayo rĩ nĩ tũkuma maheni-inĩ. Wow. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũkĩinĩra rwĩmbo ndege-inĩ rĩ ti ũru tondũ nĩ ũrakĩenda gũkĩonania nĩ ũkinyĩte ikinya rĩngĩ na nĩ gũkũringana nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũraina tondũ ta ũngĩina nĩwe ũnjikĩte o mwathani rĩ ndege-inĩ rĩ na ti yakũgire ti maheni niĩ ndikahenania kĩgongona-inĩ atĩ nginya nguo cia gũkombora ndicio icio nama andũ nĩ kĩrĩa so ũguo ngwĩciragia nĩ rwĩmbo rũu rwatũma ndĩcirie ũhoro ũcio ndaririkana ũrĩa ndambũrithirie Njukua na twarĩ na mũthuri wetagwo Njoroge ithuĩ twakĩririkana ngĩmwĩra Njoroge niĩ ndikũbĩki mĩrigo thĩ ndikũbĩki maũndũ angĩkorwo ndiũĩ kũhũra keyboard nĩ ndige kũigĩrwo ha akorwo nĩ Ngai ndĩragoca ndĩrahenanĩria kanitha-inĩ nĩkĩ no nake mũi wa bindia njĩrĩte ũine biũ ta ũĩ kũhũra keyboard ndenda mbica ĩyo yume ũndũ uniki ngĩmwĩra ca to ndiũĩ rĩ kenjikare atĩa kenjikare ũguo ngũina na Bibilia ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũreka nĩ tũrathuthurio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩguo Ngai atũteithie na Ngai atũkũre na atũhonokie tũtige kũbĩki ũndũ ũrĩa ũtoĩ rĩ ĩtĩkĩra ndũĩ ũndũ ũrĩa ũĩ rĩ ĩtĩkĩra nĩ ũĩ ũguo Ngai nĩ atũteithie ĩtĩkĩra okorwo ndũrĩ na nguo cia magarũrĩra rĩ kũina na kabethi kau wĩnako kana na gacati kau wĩnako nĩgetha rũciũ gũkagĩa na ũira Ngai nĩ ambararanagia Ngai rĩ nĩ atũgĩranagia Ngai nĩ ekaga maũndũ manene tondũ aya mainĩte na mĩthuru na t-shirt no ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ amahete nguo cia magarũrĩra ũguo ũndũ ũcio rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno na ndũgũkorwo wĩ na ũndũ ũrahenania twanyitanĩra Ngai atũteithie nĩguo nĩgetha twĩrute kwaragia ma nĩguo na tũikare ũrĩa Ngai ona mũhunjia ũngĩ aroigire atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ andũ gũikaraga maica fake rĩ rĩu ona mũraika athithĩtwo ũkĩa kũrathimia akona wĩna indo na ndũrĩ tondũ maica marĩa ũraikara ti maku nĩ fake. Thank you Ngai witũ arogocwo na mbarario na atũgĩre o kaũndũ twathoma nĩguo gagwĩtĩkĩra ũrĩa tũrĩ na gũkorwo ũkĩ appreciate kĩrĩa Ngai akũrathimĩte na kĩrĩa wĩnakĩo na gũkorwo ũgĩkenera harĩa Ngai agũkinyĩtie nĩguo tũkenagio nĩ gatĩ gaka gatĩ gaka wĩnako rĩ nĩ gagũkenie kũigua rĩ nĩ gũtũmaga mũndũ eke maũndũ manene na nĩ gũtũmaga mũndũ athiĩ rebo igũrũ mũno kũigua tu na gwathĩka nĩ gũtũmaga mũndũ atwarwo rebo igũrũ mũno nĩ Ngai no mũndũ tarathĩka rĩ gũtirĩ handũ matwaranaga na Ngai anyita tondũ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa Ngai Timotheo atwĩrĩte nĩ ũndũ mwega ekaga atĩa eriragĩria na nĩ arathimagĩrwo ũguo ũguo angĩkorwo nĩ ũrerirĩria gũtungata Ngai rĩ wĩrirĩrie gũtungata Ngai ũtarĩ na maheni ma thĩinĩ wĩrirĩrie gũtungata Ngai ũtarĩ na ũndũ ũkuanĩtie tondũ rĩu rĩ gĩtĩ gĩake githĩ twae gũkĩigĩrwo ta gĩkĩ ihinda tondũ nĩ ikinyu kana tiguo ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa mũndũ areka menyerera kũhenania kana kũ-fake ũndũ tiga kũ-fake ũndũ tondũ kwĩna maũndũ tũrathuthurio nĩ roho mũtheru wa Ngai na nĩ maroneka memehia maingĩ twanyitanĩra nĩ maroneka memehia maingĩ ũguo mũndũ nĩ ikare ũrĩa arĩ na ũikare maica maku ũtige kũgia andũ ũtige gũkomba nĩgetha ũrĩe nyama ũtige gũkomba nĩgetha ũikare maica mega na nĩkĩo kĩratũma wone andũ makĩingĩra maũndũ-inĩ ma waganu nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra
na kwaga gwitikira uri uri. Yes. Nitwanyitanira. Ngai agituteithie gukenera haria tukinyite kana kirathimo kiria Ngai aturathimite nakio. Niguo. Wirute gukenaga na ni ndirute gukenaga. Amen. Nakio kirathimo gitorane hamwe na ithuĩ. Niguo. Witoro gocio na mbarario. Amen. Ndirarikiri kumenya mugambo wa Ngai ni uhingagiririo ni counterfeit yohonokio. Twanyitanira. Tondu andu ni maretua muno uria mendete Ngai. Andu ni maretua muno uria marikiire Ngai-ini. Andu ni maretua muno uria magacirite. Na nikio gituma wone andu makioneka nginya na kuhenania ni ahonie na ti ahonie. Ngai arotutethie. Tariu Bartimaeus oririo ni Jesu ukwenda gwike atia? Ngwenda ojoke kuona mwathani uyu. Tondu ni amenyaga tumumu niguo ramuhingica. Uguo aririe uria kuri maitho makihinguka. Na gatagati-ini ka maundu maria Ngai witu tuhaririirie marabatara ma iria itathiraga, ma iria itakuaga, ma iria itaharaganaga. Nitwanyitanira. Nigetha Ngai witu oke neke undu mweru thiini wa uturo-ini witu no tungata-ini turatungata. Uguo kwaria ma niguo gutuma mirango mingi muno ihinguke. Kwimenya we na gwitauko niguo gutuma mirango mingi muno ihinguke. Nitwanyitanira. Na mundu kwihotha. Na mundu atoyu nduri ni nigaga ndoi. Na mundu amenya agakorwo ni ame na menya. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni waguri handu. Maka. Asha. Ngai witu ni mwega. Ni mutheru. Na ni munene ni agire kugocwo. Na ni agire kwambarario na gutogerio. Reke tukenere kiria Ngai atuhete. Amen. Na tuiganire na kiria Ngai atuhete no uria tutari no uria tuhana. Niguo. Ngai witu ni mwihokeku. Niguo. Hari mundu ranjuririe atiriri. Ate kana twathie kubatithia andu Israel ni tukahura mbica. Riu ngimwira ati na ni mucirika. Ciekirinde cieki. Wa mbere no nginya cokeho. Mbica ri. Mbica itikoragwo ci njuru. No ni irugamagira spirit ya pride. Kana tiguo. Ni njega no ni irugamagira spirit yake ya pride. Na Ngai uria turaria uhoro wake ndendete mwitio. Kwi hindi twaririe uhoro wa gwikira posta kuria njatha-ini na mbica citu tuhoro tunyitanite u udorete usmaireire ngikwira mbica icio itikoragwo ci njega tondu ititeithagia Ngai na itigocithagia Ngai. Kana tiguo? Niguo. Tondu inyue ni inyue mwikuo Ngai ndariki. Oko ni kwandika ri andikai maritwa na basi cia Bible. Uguo ri no tumagare handu nawe na tuthi tuhurwo mbica tukionia andu kuria turi na haria tukinyitio ni Ngai. Iyo tire fire pride. Tau haha ni mbica cigana ci haha citu nawe. Ni nyingi. Tumonie nginya cia twi gataro-ini. Nasa. Turi twamekirira. Yes. Uguo ni irugama ni njega no ni irugamagirira spirit ya pride. Kuri mundu wikiraga genuine. Akiririkana haria Ngai amurutite. No kuri mundu wikiraga ni tondu tu wa spirit ya mwitio. Ona ni maita meri. No kuri mundu wikiraga genuine. Agocithie Ngai na mbararie ritwa ria Ngai. Na akauga wega we Ngai wandutire ha. Niguo. Kindehe ha. Niguo. Ni gwiciragia uhoro wa Jacob. Riria ri bururi-ini kana riria ri okundu gugwitwo Bethel. Karugano gake kari karito. Niguo. Haria imite. Haria orite nigetha brother yake Esau ndakai kumuraga. Niguo. Ni ngurora ngona atiriri
nĩ twathomete thĩinĩ wa Genesis 28 verses 13 tukiona atĩ nĩ akinyire handũ rũgendo-inĩ rũrete Bethel agĩkoma handũ ũguo etirĩte na ihiga nĩguo nĩ honire araika makĩambata magĩikũrũkaga na nĩguo riria kiuga atĩrĩrĩ handũ haha nĩ Jehova ũrarĩ kĩ Jehova e handũ haha na nĩho oigire ciugo ici atĩ Ngai ũngĩkorwo wĩ hamwe nani nĩguo thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ na ngacoka nyũmba-inĩ ya baba ndĩna thayũ ũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ũngitĩre ũmenyerere atĩ nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na handũ haha ndũmithĩtie mũtwe nĩ ngagwakĩra kĩgongona koguo na nĩkĩo Daudi nake aroigire atĩrĩrĩ ngũhingia mĩhĩtwa mĩhĩtwa ĩrĩa yothe ndakwĩrĩire ngũmĩhingia ndĩmĩhingie andũ othe makĩroraga aragia mĩhĩtwa yake nĩ ũndũ mwĩhĩtwa ũrĩa nĩ mũndũ mwĩhĩtwa nĩ ũndũ mũndũ eragĩra Ngai na agaikara atarĩ aũhingia no igakinya rito karirikanio tondu Jacob ni aririkanirio ni Ngai ukira no anjirire ni uguthie Bethel ni ukandutira gicunji gia 10 na ni ukanjakira ukanjakire kigongona koguo rimwe ni twarahuragwo ni Ngai nigetha tukaririkane koguo nikio Daudi oigire gukurutira mihitwa yakwa guhingiria mihitwa yakwa ndimihingie andũ othe makĩnjĩndoragĩra mĩhĩtwa yothe wanerĩra Ngai ũndũ wothe wanerĩra Ngai wamwĩrire ũngĩkandathima nĩ ndĩthiaga kanitha kũrĩa mo matathiaga ũngĩkandathima nĩ ngakũrutagĩra gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ũngĩkandathima Ngai ũngĩkandirikana nĩ tora njikaraga njĩra-inĩ ciaku ngũrongoragia no thingu no theru no ũhoro wa ma ũngĩkandirikana Jehova Ngai nĩngeka yeye shatenda already Ngai nĩekĩte part yake rĩu nĩwe kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa werĩire Ngai na nĩ ihinda rĩega rĩa kwarahũka ndona nĩ waguũria verses 13 ngwĩciria angĩkorwo ndihĩtĩtie nĩyo nĩ 13 yugaga ũguo kaĩ no 18 sorry 18 ĩraigua ũguo nĩ ngũkũhingĩria akĩra Ngai nĩ ngagwakĩra no acoka uma Bethel ndaririkanire okire ahĩtũkĩte koguo nĩ ihinda rĩa kũririkana harĩa Ngai atũrutĩte harĩa Ngai atũkinyĩtie bara wanarũa kũrũĩrĩrwo rũĩrĩirwo nĩ Ngai kũgerera ũgereire mĩambato na mĩikũrũko tukagerera kuma thĩinĩ wa Exodus 14 tukaguthũrwo nĩ thũ tugatenyerio nĩ thũ ta Isiraeli tugakinya andũ tugetigĩra tukona thũ ta cia hakuhĩ gũtũnyita tukagerera moritũ-inĩ maingĩ bishop makũrarĩra magũtindĩra makwaga gĩa kwĩhumba kwaga gĩa kũnyua na nĩ ithuĩ aya Ngai atũrĩtie muoyo ndatũtũrĩtie muoyo nĩgetha andũ mone nĩgetha tũmũgocage tumwambararagie na tumunenehagie na maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ nĩ Thaburi ũrari ũhoro wa Thaburi 116 Daudi nĩgetha athiĩ akahingie mĩhĩtwa rĩ ambire akiuga nĩ kuoya guoya gĩkombe kĩa ũhonokio ũguo ambire kwambararia ũhonokio wake ũrĩa Ngai amũhonoketie na ndarũthĩrĩria rĩ ngona Daudi na tondũ tũraririe ũhoro ũcio mũno ira ũrĩa matwaranire na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa ni second Samuel and first Samuel uria matwaranite na mundu gwitwo Saũlũ akiuga ni tondu wohonokio ria Ngai uhonoketie ri gwamba nyambararie gikombe kia honokio ni kuoya nguoya gikombe kia honokio tondu ni ndina uira wati we Ngai ni uhonokanagia ni ndina uira wati we Ngai ni uhotanagira andu ni uhotanaga bara ukirwirira andu aku ni ndina uira ati Ngai ni utigithukanagia andu aku na ikuo mahinda matari makinyu akiuga ni kuoya nguoya gikombe kia honokio nyambararie ritwa ria Ngai uyu ngoce ritwa ria Ngai wa Isiraeli na njuge Ngai uyu ni mwega njoke ndarikia kwambararia honokio wakwa ri kuma ndahonoka ri ni atia Ngai anjikire ni bara iriku Ngai ahotanĩire ni wira uriku ni maundu mariku Ngai anjikire ni undu uriku Ngai anjikire munene wambararie gikombe kiu kia honokio na waruta uira ri ukoiga neguo nijikirwo undu muna na Ngai ni andirikanite wa mbere ni athondekete rurimi rwakwa ni rugite na uira mweru uira utari wa maheni ni rugite na kiugo kiega
kiugo kĩngĩgucĩrĩria andũ arĩa othe mohetwo, na rũrĩmĩ rũrũ no rwarie kiugo andũ arĩa mohetwo mahote kuohorwo. Ũcoke rĩu ũririkane ũhoro wa mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩire. Ngai nĩ ndakwĩrĩte ũngĩkandathima nĩngeka ũndũ mũna ũhingie mĩhĩtwa ĩyo wehĩtĩire Jehova. Nĩ weka wega mũno nĩ kũgweta ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jakubu na Danieli, tondũ niĩ meciria makwa moima thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa kĩambĩrĩria, o haha ũraria ũhoro waho thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, no nĩ ngũkinyĩte nginya ha kamũra-inĩ ga 10 ka mũndũ gwĩtwo Jakubu akiumagara Birisiba agĩthiĩ arorete kũndũ gwetagwo Harani. Agĩthiĩ arorete Harani rĩ, nĩ akinyire handũ hau ararire ho, handũ hau akomire. Na ndĩrenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, ta reke tũthome thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 kamũra-inĩ ga 10. 28 nĩ page 35. Nake Jakubu akiuma Birisiba agĩthiĩ arorete Harani. Agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe, nĩ ũndũ riũa nĩ rĩa mũthũire. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho, agĩtira mũtwe narĩo, agĩkoma handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Ta wĩcirie rũgendo rwa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jakubu, akoma nja. Andũ aya rĩ, mangĩkũhe rũgano rĩ, ũira wa marĩ nĩ kũrĩ manakoma korido-inĩ cia nyũmba ĩyo, nĩ nja yaku. Nĩ kũrĩ manakoma handũ buro-inĩ ta haha, kana tiguo? Nĩ kũrĩ andũ manakoma thĩ magakomera makotoni. Kũrĩ andũ manakoma matarĩ comfortable kũrĩa marĩ, tondũ kũrĩ andũ manakomera mbaũ theri. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ, ũira wake wa toro enaguo, harĩa wambĩrĩirie mũtũrĩre, harĩa wambĩrĩirie rũgendo, harĩa wambĩrĩirie ruo. Mũndũ gwĩtwo Jakubu arorete Harani, riũa tondũ nĩ rĩa mũthũire, riũa rĩkĩmũthũĩra. Ũguo nĩ kuga nĩ rũgendo rwa thĩna, nĩ rũgendo rũritũ, nĩ gwatukĩra njĩra. Gũtirĩ neighbor angĩthiĩ kũhoya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra komera kamatiresi gaka. Ũguo nĩ rũgendo rwa ruo. No ũmenye mũndũ ũyũ aragerera gũkũ nĩ mũrathime. Ũguo nakinya harĩa athũirwo nĩ riũa, haha ruo rwakirĩrĩria kũingĩha, tondũ kaba mũthenya nĩ arona nyamũ ĩgĩũka. Kaba mũthenya tondũ kwĩna ũtheri wa Ngai. Kaba mũthenya tondũ nĩ arona harĩa areka atĩa. Haha riũa rĩathũĩra rĩ, ta ririkana mũndũ ũyũ ona ndaramenya harĩa arakoma ũrĩa hatariĩ. Ũguo nĩ atue mahuti ma gĩthaka nethe ihiga arĩtue muto. Nĩ imagine ihiga. Ũguo nĩ rũgendo rwa ruo, no nĩ mũndũ mũrathime. Andũ aya managerera ruo-inĩ ta rũrũ, andũ aya manararĩrĩra kũndũ matirezire itĩrĩrio maĩ nĩ atata wao matikae gũkoma wega. Andũ aya manararĩrĩra kũndũ manatunywo matres, atĩ nĩ maretĩĩa, nĩ marakoma mũno, managerera ruo-inĩ rwa toro. Na mũndũ wothe wanagerera rũgendo rwa ruo rwa toro nĩ akinyaga. Tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ rwa toro, Ngai nĩ aragia nawe, na nĩho Ngai okaga agakũringaringa agakwĩra horera. Ũtarĩ woirĩrwo nĩ mbura nene nginya ũkona rĩu wĩ mũndũ ũtatariĩ rũgendo-inĩ rwa ũtungata, nĩ ũhoro mũnene. Tondũ andũ arĩa manoirĩrwo nĩ mbura nene me rũgendo-inĩ rwa ũtungata, Ngai nĩ aragia, na Ngai nĩ atwaranaga hamwe nao, na andũ acio nĩ makinyaga. Ta tuĩria andũ arĩa manathĩnĩka mũno toro-inĩ, mbura nene, maruo-inĩ, mĩaki-inĩ, andũ acio nĩ matoragia. Ũguo rĩ, ngenda kuga atĩrĩrĩ, hau ararire ũtukũ ũcio wothe atĩ nĩ ũndũ riũa nĩ rĩa mũthũire, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho. Ũguo harĩ mahiga-inĩ, no mahiga macio matiakĩrĩ o mahiga ma kawaida. Rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo. Ihiga mũndũ kuoya agetira narĩo, ũmenye nĩ ũhoro mũritũ, tondũ no rĩgũkũhihinya. Ũguo ndũrĩ comfortable. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra to nginya tũkorwo twĩ comfortable.
tondu ni mwito twititwo ni Ngai na ni guthurwo tuthuritwo ni Ngai riu ni ngukionaga atiriri gatagati-ini ga toro uyu mundu uyu akoma ti toro wa mundu ni wa Ngai ni toro wa Ngai na comfort tondu hatiari na comfort iria mundu angiendire kugia nayo na ari na rithe witu rekei tukome toro wa Ngai twiiguite tondu twakoma toro witu tugukoma tukome fiu no toro wa Ngai tugukoma na tuhitwo ni toro na Ngai atwaririe no toro witu twakoma tuhunite gutiri undu ungi ni kurara ukirota ukiria nyama tondu ni toro waku maandiko maroiga atiriri akihitwo niki ni toro agikoma o handu hau nigetha ahitwo ni toro tathikiriria oigue kamũraini ga 12 nake akirota na atiriri akiona ngathi iturumite iguru matu-ini nao araika a Ngai makahaicaga magiikurukaga nayo kiroto giki kirarotwo ni mundu takomete toro wa kuigania kirarotwo ni mundu takomete toro mwega yani toro wa kwirigwo mundu tari comfortable hari ari iguru nirioka na iguru riukaga nigetha rigitire toro waku rikugitire rikumenyerere akiona araika Ngai ngathi yumite thi igaturuma iguru maraikuruka magikaga atia maraikuruka uguo makiabata niki marangagira ni mundu wa Ngai marangagira tondu riria urarota kiroto kia Ngai ona ungikorwo wi nja gukiura nduiguaga mbura ona ungikorwo wi ruo-ini rwa gukoma floor nduiguaga thina wa floor tondu urarota kiroto kia Ngai uguo mundu uria ukugitagira hindi iyo wi thina-ini ni roho mutheru wa Ngai Jakubu akigitirwo ni iguru araika ni security yarangagira mundu uyu wa Ngai araika mokaga macenjanagia na shift mamurangagirwo mundu ringi tukiuge mathaa meri tondu ugigakiuma iguru wambate thi ugikoima iguru wambate ugikoima thi wambate iguru githĩ ti mathaa maingi na ni ngathi mekiriirwo we wamurangira mathaa maigana meri nake ungi agaikuruka kiambata ni rita riakwa akamurora mathaa make meri magathira akambata ucio ungi nake agaikuru araika macenjanagia ta security ni tondu mundu uyu ni mwamure na ni mundu wa Ngai makimurangira nake areciria ni kionekiaro no iguru ni security rimuiyeire tondu ni amurirwo tondu ni atheririo communication njega maranagiria na Ngai tono ni iguru rikuhingukiire niguo Ngai akuhingurire aroiga atiriri thiini wa Maraki 3:10 njoke nguhingurire ndirisha cia matu-ini kuria muthithu uria mwega uhithitwo koguo ona riria twitorori ni kuri hitho cia matu-ini iria cirario thiini wa Deuteronomy 29:29 ni kuri thiri cia matu-ini niguo iria Ngai ahithuragiria andu aria endete tondu aroiga atiriri hitho ciothe ni ciake no maundu maria maguuritio ni makwa nawe na mwiroreri wa Theophilus Television koguo ni wega kumenyagirira kioneki giaku na ni wega kuriira ndugu yaku na Ngai tondu gutiri kindu kiuru tariria iguru riarenga communication yanyu nake iguru riega gukuhithuriria hitho no shaye ukaigua kieha rire iguru ritarakwariria tondu Ngai atwaragiria kuhetukira vision kana kioneki ni atwaragiria kuhetukira dream kana kiroto ni atwaragiria kuhetukira kiugo giake nikio the word of the living God amen ni atwaragiria kuhetukira kiugo kia Ngai iguru ni communicate through rwimbo kana through ona rwimbo no iguru rwimbo rwa mundu muno kaigua rwimbo ru ni ruo ruraria ni umuthi ngukwiraga tuikarite tukinywa breakfast ndakura ni ndaigua gukihoya na gukuhoyagwo ni voices cia ladies na ni gukonagirirwo muno magithaithana muno koguo iguru ni riaragia through ona nyimbo koguo ni wega kumenyagirira na kurie no kaiguaga kieha
riria Ngai atarakwariria na nikio wonaga nabii amatharabisho makigeria kuhijack iroto na mangimenya ni waragirio ni Ngai mokaga kwe nawe ati Ngai akwariria ati Ngai aroiga atia we tondu wa kwaga ugiri kana nie njege ugi kana uri ungiage ugiri akahio akuga Ngai enjariirie koguo ha tukiruta ati Jacob no tatu mutheru ni mari na ngwataniro njega to ni maranagiria na no kio Ngai oigire atiriri ngoro yake ni kwenda endete Jacob na nikio muguragiria tondu haha mwaragirio uri Esau koro ni twairwo horo wake mwena uri ongiri riki kwa ukoro ethanaga na Jacob ehande murage turio thingu no theru no koro wama na riguru riture rikuhithuragiria hitho cia matu-ini tondu taru umuthi ndingimenya akiria kiraria kiria kirekika muthenya wa rucio thiini wa muturire wakwa no ni ngukoma utuku ngero ni Ngai rucio ndukarie rucio ndukere rucio ndukauge koguo Ngai ni atuteithie amen Ngai witu ni mwihokeku amen na uhoro ucio wa communication ya mundu na Ngai andu ni mekwendwo mehuge tondu ni ho andu aingi manyitiirwo migwate ni ho ahonokia aingi manyitiirwo migwate ati Ngai anjira Ngai aroiga iroto ti njuru ni njega ariu na reithe witu tondu ni mandiko kurota na kuona kioneki kana tiguo na ni wega gutaukagwo ni iroto we muroti na we muroterwo ni mubati gutaukwo ni iroto tondu iroto ni igwikia andu aingi jehanamu iroto ni igwikia andu aingi jehanamu tondu ni ciohete kanitha wa Ngai tondu ni kuri andu manyititwo migwate na makohwo na magaikio korokoro ni tondu wa iroto ati ni ng'ania ta ndoteire ndietekagia ni kunyitwo no kohwo no gaikio korokoro ni ng'ania ta ndoteire atandoteire ona atandathire ndietekagia hari mundu ungi ungirota take ni kunyitwo andu manyititwo makohwo migwate na magaikio korokoro riu mekuuma riohe andu acio mamurotagira ri metago umwe na wahana ta wahara ri na kaingi marotagira andu mena indo andu mena gakari ukaundware handu hana ukaunguthukiria ciana thukuru marotagira andu aria marahuthira na andu aria marenda kuria indo ciao na andu aria marenda na ni kuri magwithagia nginya micii wimenyerere aroti na aroterwo tondu ni kuri aroterwo manyititwo migwate na magaikio korokoro makohwo mariagirwo muhuko riu ta njugu karanga nitwanyitanira tondu ni wetikirie kiroto kia mundu utarugamite wega uhonokio-ini wa Ngai ungiciria uhoro wa kiroto gikia mundu uyu wa Ngai ri Jehova nionirwo arugamite hau ngathira ikurukira Yusuf mundu gwitwo Jakubu nionirio Jehova akiona Jehova arugamite na akiona Ngai agika maundu manene uguo ngenda kwira andu a Ngai atiriri kiroto kiria wanarota gigiaku gikia Ngai ni giguteithagia kiroto kiria wanaroterwo ukohwo na ni mohagwo makerwo twerwo urihire ciana thukuru Ngai aroiga urihire ciana thukuru Ngai aroiga undihagire nyumba ni kuri andu manyititwo migwate gutiri wira ungi mararuta mbeca ciao ni kuhuthika irahuthika ciohetwo ni diviners macithetheraga uguo kahora kahora na ni mamenyaga ni waritire tondu hakiri ciao kuma cioire magicikia cuba mathiaga nacio uguo we ni uturagwo ni gwiciria uhoro wa Ngai na ugikeheria mundu uyu kioho-ini giki gia kiroto giki ni wira no akurirwo ni Ngai no akurirwo ni roho mutheru wa Ngai tondu roho wa Ngai ni aritha ni kuri ungiariria maigue na kuri ungiariria mage kuigua kuri makoragwo manyuitwo nginya thakame ta ndiciragia atiriri gatagati-ini ka mutumia uria watuireiraga thakame ri indo ciake ciaritwo ni athondekani athondekani acio ni mari andu a kienyeji no marathaga uguo kura thakame gwake
nĩ kwa matongagia no mũtumia ndamenyaga rĩrĩa amenyire ma atioka ena gatawa kangi rĩrĩa amenyire ma na kũigua mũgambo wa Jesu Kristo thakame yake ndaitikire kũrĩ athondekani hĩndĩ ĩngĩ tondũ oiraga thakame ũndũ ũtarĩ wa kawaida na thakame ĩyo kura ũguo makoragwo arĩ magongona ma ndaimono kana tiguo nĩ magongona ma saitani ũguo thondekani aya rĩ nĩ metongagia na thakame ya mũtumia ũrĩkũ no rĩrĩa kũrirwo na rĩrĩa amenyire nĩ rĩrĩa indo ciake ciathirire tondũ matigũtigithagĩria madiviners maya athondekani aya matigũtigithagĩria na mathiaga makuohete na magakuoha na magakuohera nginya njiarwa ciaku tarĩu ũngĩtuĩria na andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ andũ arĩa mahoyagĩra mami wao mami witũ ahoyagĩrwo nĩ ng'ania baba witũ ahoyagĩrwo nĩ ng'ania magacera kwao mĩciĩ na magacera kwao mĩciĩ no cio mũkũhoeri ti ũru gũgĩcera kũrĩ andũ maceraga matarĩ na ngoro njũru mũndũ ũcio mũkũhoeri no cio ũkũrotagĩra ndarĩ kĩgongona kĩa Ngai nikio kuona mũtumia mũcunemu etigithũkanirie na gũikara na mũndũ ũgwĩtwo Elisha amwakĩire kĩ kanyumba kũigwa na akĩmũhandĩra kĩ gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa agĩgĩtua kĩgongona Mũisiraeli angĩkũhandĩra gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa ũmenye kĩu nĩ kĩgongona ũguo thakame ya mũtumia ũrĩa ĩrĩa yoiraga rĩ yoiragĩra moko-inĩ ma mandagĩtarĩ nĩo mamenyaga nĩ aroira thakame na toko nĩ ndawa heagwo cia kũmũthũkia mũno etagwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ agathiĩ kwa ndagĩtarĩ etwo nĩ ndagĩtarĩ nginya indo ciake igĩthira no Jesu tondũ ndabatarĩte mĩgũnda ĩyo tondũ ndabatarĩte ũtonga ũcio mũtumia ũcio rĩrĩa athire agĩĩtĩkia kĩhutia icũrĩ cia nguo ya Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩurĩro rĩake rĩgĩtuma na athiaga kũgeria Jesu aremwo rĩ eyũrage tondũ nĩ anoge na tondũ nĩ aiguĩte ngumo ya Jesu Kristo akĩmenya nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũthiĩ gwĩka ũguo njigua maũndũ macio manene ekaga nĩ ngũthiĩ na nĩ ngwamũke ũguo ang'ang'anaga na mũrimũ wake wa thoni athiĩ ahutie tu o gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Kristo tondũ onete maũndũ maingĩ akanoga arĩtwo nĩ divine agathira arĩtwo nĩ ahoyanĩri agathira arĩtwo nĩ mandagĩtarĩ agathira na ndawa ciao itirĩ wĩra ciarutaga no tondũ Jesu okĩte kuohora no kire kuohora na gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte mũtumia akĩohoka ndacokire thibitarĩ rĩngĩ ndacokire gũthiĩ kũrĩa thonda ona ndamageithia nyona tata mageithagia matũngana bara tondũ ũrĩa mamwĩkĩte nĩ kũrĩ andũ mohetwo maranyuo thakame yao nĩ athondekani metagwo diviners aroti na moheirwo makanitha-inĩ angĩ moheirwo mĩciĩ-inĩ angĩ moheirwo tũtũũra-inĩ Ngai atũteithie no anyita karũgano kau ũrĩa kahana nĩ karitũ Ngai witũ nĩ atũteithie nĩ kũmakũra na Ngai akũre andũ arĩa mohetwo tondũ wa hinya wake maandĩko marauga atĩrĩrĩ tũrathingĩrie kwĩra andũ thondeka ndũgũ yaku na Ngai nĩgetha akwĩguragĩrie agagũtaragĩria gatagatĩ-inĩ kũndũ wothe agakoragwo agĩgũtarĩria na agakoragwo agĩkwĩra nĩguo amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko marauga atĩ tũcokere kamũrĩni ga 12 kĩambĩrĩria 28:12 nake akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ na waraika Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo ndatinie koiga atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ rĩayo igũrũ rĩake rĩa ngathĩ ĩyo agĩkiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Iburahĩmu thoguo na Ngai wa Isaka bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene na njiarwa ciaku kĩu nĩ kĩĩranĩro na nĩgetha kĩĩranĩro tondũ andũ aingĩ mendete prophecy yũke mbere kũrĩ communication nĩguo hatũkona atĩrĩrĩ before erĩrwo nĩ communication
ya yamba Jacob kuoneka na Ngai yonekana koguo ni kwari na ngwataniro nomu na Jacob niguo nikioka erero bũrũri ũyũ komete o ũyũ tu nĩngakuhe we na njiaro ciaku na njiaro ciaku koguo Ngai atũteithie rĩrĩa tũgũthondeka ngwatanĩro itũ na Ngai macio mangĩ nĩ megũtuma thutha niguo nigetha tũhithĩrio tũkerwo Ngai arenda ũũ Ngai ndenda tũgerere njĩra ĩno arenda tũgerere njĩra ĩno Ngai arenda tũthiĩ bishop niguo Ngai arenda twĩke ũũ na andũ arĩa aigua Ngai rĩ andũ arĩa aigua Ngai nĩ arĩa methomagĩra kiugo kĩa Ngai na megwatanĩro njega na Ngai nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai rĩ nĩo mateng'eragĩra prophecy ĩkoragwo ĩ cover up ya mawaganu ma andũ ndamũrathĩra rũciũ ihinda ta rĩrĩ kĩbaba kĩhinyu kĩa mũtu wa ngano ndũĩ nĩ waganu wa Isiraeli nĩ waganu wa Isiraeli no tondũ wa kũhinywo kũrĩa mahinyĩtwo nĩ ng'aragu rĩ magĩcokerera Ngai ona Ibrahim nigetha arathirwo nĩ Jehova Ngai tondũ arathirwo nĩ Jehova Ngai nĩguo akĩrwo mwako kiugo komanĩre o toyo nĩ gũgaciarwo kĩ before hĩndĩ ĩyo nĩ ngwatanĩro nomu yarĩ gatagatĩ ka Abraham na Jehova na mĩario nĩ gĩtũma nginya acere gwake ĩni koguo andũ aitũ andũ nĩ kwenda mendete kũrathĩrwo ũrarathĩrwo yes kiugo kĩa Ngai gĩtingĩgwa tĩri-inĩ mũmũ ndĩtigwĩroiga atĩ we nĩ ihiga atĩ rĩrĩa rĩagwĩra mũndũ mũthingu nĩ kũmũmuthũra ngarĩ mũmuthũru nĩguo gĩkũyũ kũmũmuthũra kũrĩmethũra akamũmuthũkanga yani na njĩra ĩngĩ akahinyĩrĩria akanyiha nĩguo rĩu Ngai agakorwo we ti mũndũ ũcio atũraga nĩ Ngai atũraga thĩinĩ wake no rĩagwĩra mũndũ mwaganu nĩ maandĩko maugaga nĩ kũmũbebенja rĩmũbebенjaga rĩkamũnina kũmũhehenja ndakena nĩ rĩrĩ ũkĩaria mũgambo ũcio andũ nĩ mendete prophecy mũno na nĩ macigĩraga kũraihu no wone andũ maroimaga magathiĩ Kitui magathiĩ Mombasa magathiĩ kũrĩa kũngĩ kũgĩra prophecy no hĩndĩ ĩyo we mwenyewe ũcio mũgĩri wa prophecy rĩ ndarĩ na communication njega na Ngai ndamakana rĩrĩ nĩ andũ arĩa mokaga na manoka na kũrĩa njathĩ-inĩ na 44 manoka ona Kawangware mũndũ agoka na family yake agaikara thĩ agakwĩra njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ori na Waithĩra karibu sana mũgakiranĩra ũkwendaga atĩa ũronia atĩa ũhoro wakwa njĩra ũronia atĩa ndoka ũnjĩre tondũ andũ nĩ mohirwo meciria ona hationekaga time ya kũhoya kana ya kwaranĩria mũndũ ũcio ũngĩmwĩra wĩhoke Ngai thoma kiugo kĩa Ngai ekuga we ndũrĩ mũnabii wa ma tondũ wĩ kũndũ arathiĩ agaikara thĩ erwo we ndonio kwanyu tata wanyu nĩwe ũrakũroga cũcũ wanyu nĩwe ũrakuoha tata wanyu wa harĩa irigũ-inĩ ũrĩa wa harĩa mũhuro nĩkĩo onaga mokaga makwĩrĩte wĩ mwega woni atĩa Ngai aroiga atĩa tondũ andũ aya ti arute noguo nĩguo andũ makũrĩte moĩ no ũguo tiguo rĩu 31st andũ aingĩ matithiaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo hamwe nao thikũ 364 mathiaga kũrathĩrwo ona gũtirĩ aingĩ matithia mahoere mwaka ũcio ũrambĩrĩria atĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona nĩwe ũrathaga prophecy ĩkahinga na nĩ twĩrĩtwo na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ tũngĩkaigua mwena ũyũ tũtikanatenyere kana tũigue mwena ũyũ tũtikanatenyere kana tũigue haha Kasarani tũtikanatenyere kana haha Gĩthũngũri mũtikanatenyere nĩ andũ aingĩ mahiũha gũthiĩ gũthikĩrĩria koguo mũthĩ ũmenye nĩ communication njega yũkaga gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na Ngai na nĩgetha ngwatanĩro ĩyo ĩingĩre ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩake nĩguo wĩiguĩte mũgambo wake amen ũthomete kiugo gĩake na kona mũndũ ũyũ na rĩrĩa maumanire na Ibrahim mũciĩ gwake rĩ aimagwo Ibrahim Jehova Ngai rĩ rĩrĩa araika maikũrũkire harĩa Sodom na Gomora rĩ
makinya kirima-inĩ maandĩko moigaga atĩ Jehova Ngai akĩũria atĩrĩrĩ na ngoro yake nĩ ngũhitha Ibrahimu maũndũ marĩa thugundĩte gwĩka Sodom na Gomora na nĩ tondũ wa ndũgũ yao nũmu na Jehova Ngai Abraham rĩu Ngai ndamũhithire na nĩho Ibrahimu ambĩirie kũmũthaitha na menye Ngai nĩ athaithĩkĩte tondũ nĩ arĩte kwa Ibrahimu harĩ na ngwatanĩro ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nĩguo akĩmwĩrire atĩrĩ umagara kuoneka andũ 50 ndikũgera ngero rĩu kũrĩanĩra kũrĩa Jehova Ngai ararĩanĩra na ithuĩ thaa ici ararĩanĩra kĩ mũndũ kũmũinĩra rwĩmbo rwĩna ũtheru mũndũ gũtumũra kanua gake akiuga Jesu nĩ mwathani atĩ mũndũ ũcio aragerera njĩra-inĩ cia Ngai ageka ũrĩa Ngai endete akoiga ũrĩa Ngai endete akaria ũrĩa Ngai endete rĩu andũ aingĩ rĩ marakĩenda prophecy koguo haha ũririkane gũtirĩ mũndũ warathĩire Jakubu igũrũ nĩrĩo rĩahingũkire no ũrathĩrwo nĩ mũndũ nĩ kũrĩ ũrĩa wĩkĩraga hinya ciugo icio na ningĩ na nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ uge wa mũndũ ndũrĩ na hinya igũrũ rĩakwa muge wa Ngai nĩ ũrĩ hinya mũnene igũrũ rĩakwa tondũ ũraiga atĩ nĩwe umaga thutha matua ũhoro wa ndungata ciake thutha na akawĩkĩra hinya koguo kiugo kĩngĩario nĩ gĩtharia gĩtingĩhinga na prophecy gĩkũrehana atĩa prophecy ĩngĩrekio nĩ mũndũ wa maheni mũndũ mũtunyani mũndũ mwaganu ndĩngĩhinga Jehova Ngai ndangĩtĩkĩra hinge amen amen rĩu andũ aya me woro-inĩ rĩ nĩ memenyerere nao to rĩrĩa tũraruta nao makorwo makĩandĩka matikorwo magĩthikĩrĩria ũguo nĩ magaga kuoya content ĩrĩa Ngai ĩrenda ĩkinyĩrĩre andũ na makainteract kanitha tondũ mũndũ arenda kuona ng'ania comment atĩa ũguo matikona time ya gũthikĩrĩria tutirabatara messages mũrandĩka tũrabatara matũ maku ũigue ũrĩa Ngai arenda na woe notebook wandĩke wanyita ona inyuĩ nĩ mũrathatia kanitha wa Ngai na mĩandĩko nginya maũndũ matabatie nginya na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mahoya-inĩ rĩ ũkorwo makiuga kwĩhoya tarĩ ũrĩa ahoetwo hĩndĩ ĩna aya ndi ndeciria ũguo rĩ nĩ matuĩke andũ a kũigua no ti andũ a kwaria rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũigua no ti rĩa kwaria tutirabatara comment turabatara andũ marathikĩrĩria andũ maratarĩka andũ maraigua rĩu nĩ ta macindano makoragwo kuo no kwandĩka mũno no kwaria mũno no wandĩkaga na ihenya tiga kwenda kuoneka nĩ wandĩkaga ikara thĩ thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũteithie ĩno nĩ andĩko rĩngĩ nĩ rĩ kũruta wega-inĩ wa Ngai nĩtwanyitane nĩ rĩ kũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhĩtũkwo nĩ mũraika wa kĩrathimo rĩrĩa ũrandĩka nĩ commentator tũtiramabatara tũrabatara mũndũ ũraigua kiugo kĩa Ngai mũndũ ũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai andũ a metagwo linesmen kĩharo-inĩ rĩ makoragwo na gĩtambaya kana na bendera mũbira wa imanja nĩ makoragwo marorete mũno ũkona eka atĩa onanĩria harĩa eka atĩa no korwo nĩ wakuoywo na moko ũikio agakuonia harĩa ũkũrũga na matitindaga makĩaria no mashabiki gũkũ nja mashabiki na gũkũ nja nĩmo maragia na nĩmo matirĩ mathaka mũbira ona matirĩ kĩharo na matirĩ uniform nĩo managĩrĩra tigai gũtuĩka mashabiki tuĩkai aigua na andũ a gũthikĩrĩria na andũ a kũigua mena matũ ma kũigua hĩndĩ ya gũkomenti nĩ gũkinya tũkaria tũgatheka no rĩrĩa wona kwĩna anointing nene ya Ngai tigana na maũndũ maingĩ nĩ ũkũrwo nĩ kĩrathimo nonyita tiga kũringithania kĩhunjio gĩkĩ na kĩrĩa Reverend arahunjĩtie ira tiga kũhunjithania gĩkĩ gĩa gĩthire na kĩrĩa Reverend arahunjĩtie ira kana gĩa gĩthire wa nding'ũri na kĩa Reverend kana kĩarĩtio hĩndĩ ĩna ikara we ũthikĩrĩrie nĩ ihinda rĩu rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda tondũ kwĩna wĩra mũritũ mũrehokerwo
na wahota kuhitukwo ni wira waku wage kuigua wega riria urandika twanyitanira na nyumba yo ndingiaga watho ni guthire thiraga mandiko maroiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 13 ho ngwendaga tuthome na atiriri Jehova akionwo arugamite o iguru riayo agikiuga atiri ni Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka bururi uyu ukomete niwe ngahe we mwene ona njiarwa ciaku Wow. wahota gukorwo uikarite thi uguo na ni ui nona kuhumuka kwa Yesu Kristo riria oire ciongo na migate iri ahoire ndagika cigana second cigana awa ni njui ni unjiguaga akihumuka agiciga thi kwanza Biblia ya githugu ga his side. yes kuhumuka kou ni ihoya ni njui ni unjiguaga mihumu iyo tondu ni mihumu ya Ngai niyo yaingihirie migate riera-ini niyo yaringire ciama riera-ini Naria meiguite makinyirwo ni mihumu iyo ikimacenjia yaria mari busy igikurera marona na kurera maragia matiramenya mihumu ikihitu matiramenya mihumu ikihituka uguo ni mukwenda mwitauke aria na reithe witu na tungikuhete ihinda uhunjie botige kuhunjia reke hunjie reke lecho hunjie hita riaku tondu tugukorwo tukihunjia next week ni ukahunjia sawa sawa Ngai witu amurathime amen thank you ni Ngai gutukani na gutukuma nikio ndakire nigetha iguru riu rirenda kuga amen hari undu ndirenda kwaria uhoro wigie njiarwa tondu andu aya ni maciarite na andu aya ni marigithathite na njiarwa cia andu aya ri no irathumbuka aciari ao magithumbuka niki kiagite gatagati-ini gaitu na ciana citu niki kiagite he kindu kiagite tareke tobe tuthome uigue kirathimo giki nacio njiarwa ciaku igatuika o ta rukungu rwa thi ni ukaharaganiria bururi wa mwena wa ithwiro ni ukaharaganiria ni ukaharaganiria bururi wa mwena wa ithwiro uyure kuo haha unyite muno uyure kuo amen au niho ngwendaga tukinye na wa irathiro ni ukuyura warathimirwo utonga waku na ciana ciaku Jakubu ri arathimirwo we na kirathimirwo ciana ciake uyure kuo mundu urayura handu ri amenyekaga na kiria nakio either mundu ena mburi nyingi ena ng'ombe nyingi ena ndegwa nyingi uguo ni arekererio kirathimo nginya gia ciana tondu kuyura githiti gukiuga guthegea na guciarana no ithwiri ni turastrain na twana twitu ona haria twana tutu turathiri tutirendwo na waciari matuona kana tata matuona marenda gutunina ciana citu ni irorira haha uguo gatagati nitwanyitanira uguo ri nitubatie kuria atiriri niki gitumite moko makwa mage muiyuro wa migunda moko makwa mage muiyuro wa mahiu moko makwa mage muiyuro wa manyumba mara kuyura niki na ndi murathime na ndi thiini wa wira-ini wa Ngai uria Ngai nyendete na uria Ngai njaragia horo wake reke tuthi na mbere uyure kuo na wa irathiro ona wa gathigathini na ningi ri njiarwa ciothe cia thi ikarathimwo ni undu waku nitwanyitanira ikarathimwo ni undu waku ona undu wa njiarwa ciaku njiarwa citu ni guthira irathira ininitwo ni mucukani njiarwa citu ni guthira irathira ininitwo ni ndaimono tondu ni itahitwo meciria ni ikeno iria irikuo ni itahitwo meciria ni waganu uria urikuo njiarwa citu ti kuongerereka irongerereka njiarwa citu ni guthira irathira amami wanyu ri maciaraga ciana 10 umuthi uyu wi njitu ri turoiga tukwenda kamwe kana twiri ni economy anita
Oguo Ngai akenda kurathima njiarwa ri agakora gutire njiarwa ndanyita tondu amwira we na njiarwa ciaku koguo Ngai aragia about generations not a generation njiarwa nyingi koguo Ngai agithii guturathima agakora tariu ngituirie Jakubu ri ni wa ruciaro rwa kaigana ha Ibrahimu. Jakubu ni wa ruciaro rwa keri tondu ni Isaac and then Jacob. Aciaritwo ni Isaac niwe wa nigetha kiugo giki kihinge ri niwe wa breakire kaundu kau tondu Ibrahimu nake aciarite umwe Isaka nake aciarite igana Isaka aciarire twiri ni mahatha no nyita riu Jakubu akirehwo hau nigetha break that chain agiciara ihe 10 na cigana igiri no nake wa muroroko na aciarite bado na atumia aciarite na atumia ana airitu iria wira na riu Rachel na Lea Bilha na Zilpa no riu ri njiarwa ici ni irathimitwo na ni iregete njiarwa citu iraga kurathimwo niki uguo ithui ri ni ithui tutari na communication njega na Ngai nigetha urathimirwo ruciaro rwaku ri wi muciari ri urabatara ukorwo na communication njega na Ngai urabatara ukorwo na miario miega no ria wakumbire njiarwa citu ni ikurathimwo ona ari kamwe kana twiri no nigetha karathimwo kagie na ruciaro rwega ta rwa Isaka na Jakubu na andu aria angi ri no nginya we ukorwo na communication njega na Ngai no nginya ukorwo tondu amba kwirwo we mwenye ni wamba kurathimwo and then njiarwa ciaku koguo nie no ngorwo hindrance kana hingiririe mbeũ yakwa kurathimwo ni Ngai na no menya mutumia uyu wa Jakubu wakwiriire barari etagwo Rachel no niki kirathimo giki gitingia mukinyiriire tondu thiini wake ri akuwite Labani na Labani ari muhoi wa mihianano uguo ri kirathimo giki gitingia mukinyiriire tondu wa roho wa hinga tondu wa roho wa maheni tondu nginya na henirie kiuga ati nie ndi ihinda-ini riakwa na ni kamuhianano ekete ate ahithite uguo atumia ri ni mahingagiriria irathimo na ni mahinguragira irathimo ni twanyitanira tondu mutumia uyu ndangiakuire tondu akuire premature death kuringana na miaka iria ikaragwo mahinda mariko no tondu ni arenda Ngai atigithukanie Ngai nienda gutigithukania Rachel na mundu gwitwo Jakubu nigetha ciiraniro cia Ngai ihinge akiona uyu ri ni agatuika kigio kuri u ni agatuika kigio kuri Jakubu akimenya mweherie na ni tondu wa uru na ruo ruria ri na ruo ri mwana uria aciarire mwetire Benioni ithe nake akimenya ndukundigira ndukundigira na ndukundigira ruo miariire yari riera-ini ya Rachel ya ruo ri ikigarurwo ni Jakubu tondu we wari ithe wa mwana akimurathima na akimwita Benjamin uguo murathima ri kirathimo giki gikahinga tondu ni ahetwo hinya wa gwika atia wa kurathima ona ithuĩ nĩ tũgiei na communication njega na Ngai nigetha tuhote kurathima njiarwa citũ mwana waku ucio waku wina hinya wa kumurathima na arathimike wi muciari umiranitie ngoro wega na Ngai ciana ciaku icio wina cio rurimi rwaku ni rurathime umiranitie ngoro na Ngai uguo ni rukurathimika na muciari niwe ungirathimira mwana kanitha ni confirmation itutuka kuhura na aciari mwirathimire ciana cianyu nigetha ruciaro ruru ruthereme uguo ri tugiuka muthenya wa Sunday ri ni ukwendwo umenye ona mwaririe waku na Ngai uhana atia utugi waku na Ngai uhana atia oge commission kana ukirwo ri ukwirwo kana ugitumwo kuri ugutumwo ri ni waritie ma iria ituraga kana hana Rachel no ti Rachel wakwa
nĩro cio wa Jaku Jakubu wa Jakubu kũhenania wĩ ihinda-inĩ rĩaku rĩa thĩna ũguo aria mawohorwo ũtige kũraga mũtumia ũtige kũraga mũthuri ũtige kũraga mwanake ũtige kũraga mũirĩtu ndeithia ndeithia kwaragia ma nĩ wega kwaria ma nĩgetha wĩrathimĩrwo rũciaro rwaku ndonire kahĩĩ kau na nĩwe weninire nĩ ta kwĩita na rĩu Ngai ũyũ atwaraga kũ ate Ngai ũyũ atwaraga kũ katarĩ marecho kwĩyenda macio mahĩndĩ atakĩrĩ mũkũre wow ndarĩ mũkũre korwo arĩ mũkũre rĩ Ngai amĩhiana nĩ wekaga atĩa nayo ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ woimire thĩinĩ wa nyũmba ya David kwa mũkamikari agĩthamaka gũtirĩ tondũ Ngai amĩhiana ta rĩu nake amĩrutire kũmikari agĩthiĩ kũmĩera gĩtanda-inĩ aumĩte nayo kũrĩ Saũlũ nĩ maiyaga nĩ maiyaga tũkaitũ toto rĩa wonaga aciari magĩaka nyũmba nene magaka kĩrabu gakora mwana nĩ aire gacohi afu koguo nĩ ta ũrĩa wonaga aciari arĩa acũcũ arĩa maramenya nĩ arogi agatigĩra mwarĩ kamũtĩ kau mĩano ĩyo igakorwo ĩ carried forward generation to come na no amenye ũndũ ũmwe ũngĩkorwo cũcũ wanyu nĩ endaga gũgũtigĩra mĩano ĩyo ũkĩrega mũkoragwo mũrĩ ũthũ na nĩ meraga mũndũ nĩkĩ ũratigĩrwo ndũĩ nĩ gũkũ befriend rĩu mũndũ angĩkwenda mũno rĩ ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ta rĩu tondũ niĩ nĩ ngwendete rĩ nĩ mũgũnda ũrĩkũ itangĩkwandĩka gũtirĩ ĩkorwo nĩ wa mĩano to ngũkwandĩka nĩ ũkamenya wendo ũcio nĩguo tuĩkaga kĩndũ mũndũ aneagwo nĩ harĩ kĩrĩa rĩu hau tũtigũgĩthomithia andũ nĩ harĩ kĩrĩa mũndũ aneagwo tondũ rĩrĩ mũgũnda mũndũ wakwa kũnjĩra nĩ taitũ ino nyendaga kũmenya atĩrĩrĩ macũcũ na manyina ma mami marĩa maneaga ciana ciao rĩ mameraga nĩ kaũrogi nĩ gatũ maugaga nĩ ndũ harĩ indo ithatũ na nĩ rathithĩkĩri kwaria ũhoro ũcio ĩndi ndagũthaitha harĩ indo ithatũ ihũthĩkaga mũgendi wa kana andĩka kiugo nyũngũ ya mũgĩkũyũ andĩka kiugo kiuga nĩ kĩihũri andũ aitũ nĩ muoire mabuku twandĩke andĩka kĩihũri nĩ ũgũtũtarĩria nĩ gĩtũ kiuga rĩ nĩ kĩihũri na nyũngũ nderwo indo cigana inya he kiuga na nyũngũ na kĩondo kĩa mũgĩkũyũ he nyũngũ nĩguo uga na kiuga rĩ nĩ kĩihũri nyũngũ NYU nyũngũ na no andĩka kiuga number 2 nĩ kĩ kiuga nĩkĩo kĩihũri nĩ mũrandĩka kana mũkanjĩra ndĩmuonie ciakwa wandĩka nyũngũ na kiuga nĩ harĩ kĩondo kĩa mũgĩkũyũ kĩondo number 4 number 4 rĩ ĩkoragwo arĩ ndigithũ ĩkoragwo ĩhana ndigithũ what's the difference between nyũngũ na ndigithũ nĩ harĩ difference o nyũngũ nĩ kũruga irugaga ndigithũ nĩ ya maĩ wow na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrora no nĩ gĩgũka Kenya tandĩka Kenya pro Kenya nĩ Kenya ngwethaga kweli gĩkĩ Kenya rĩ kĩigaga ũcũrũ ũririkana hĩndĩ cũcũ wanyu aigaga atĩrĩrĩ ũcũrũ ũcio wĩ Kenya rĩ mũtikanyue ng'ani atanyuĩte nĩtwanyitanĩra kĩondo gĩkĩ rĩ ndiendaga gũkuithia mũirĩtu wa mũrũ wakwa ng'ania nyendaga gũkuithia mũirĩtu wa ngamũtũma na tũmarigũ koguo nĩ kĩarĩ na specific person ũrĩa wakuithagio na nĩ megũkwĩra andũ aya arĩa makuire moko igũrũ na arĩa kĩihũraga mũkimo na ũkanyua ũcũrũ nakĩo umĩte Kenya-inĩ gĩkĩ
nä twanyitanä ra baba wanyu rä aya gå korwo nä we wekagä rä rwo kä ihå ri kä u na indo ici ciaragwo rũa-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ya andũ arĩa moĩ ũhoro wa magongona, ciaragwo rũa-inĩ rwa ng'ombe kana rwa mbũri na ciacokaga ikohwo hamwe. Mũndũ wothe wanyuithagio ũcũrũ na Kenya kana aimini na kiuga na mũirĩtu ũrĩa wakuithagio kĩondo wa mbere kana agakuithio kĩondo gĩkĩ akaunie kĩondo gaka nĩwe nengagĩra tondũ njokagĩria ge gatheru, wambagĩrĩria kũingĩrio cũcũ anyendete kĩondo gĩake nĩ niĩ anengagĩra. Okorwo wĩ mũndũrũme wategagwo na kiuga gĩkĩ ũkaneo gacũrũ wĩ mũndũrũme na makũneaga matiaikaraga thĩ, arogi matiaikaraga thĩ ũtanyuĩte ũcũrũ ũyũ, ndũkĩnyua ũcũrũ kaĩ ndũkĩigire hau, ũkanyua rĩu agaikara thĩ, kamenya nĩ yaingĩra nginya mbaru-inĩ, yaingĩra nginya mbaru-inĩ na kwanja gacũrũ kau gakorwo ge kahehu na kaigagwo ikũmbĩ. Ũguo wambagĩrĩria ũguo ũkonio tarĩ wendo, ũkonio tarĩ rũhĩa nĩ karabash, ũkonio tarĩ kwendwo wende atĩ niĩ ingĩgerera gwa cũcũ no nginya hĩ ũcũrũ ona nĩ egũka nona arĩa angĩ ndimaheaga, we nĩwe njĩkaga atĩ na tũrigũ twĩrũ na tũindo rĩu tũu no tuohagwo na rũa rwa ng'ombe kana rwa mbũri, njũa icio nĩ cianyitithanagia ikohwo. Ũcũrũ wa rogi waigagwo na thĩinĩ wa toro, ũcũrũ wa mũndũ generous, mũndũ mwega wa kũnyuo nĩ andũ othe waigagwo ikũmbĩ. Twanyitanĩra tondũ ikũmbĩ nĩ rĩa mũndũ wothe, ona mũkimo wa mũndũ generous waigagwo ikũmbĩ, no wa mũrogi tondũ nĩ arecuka waigagwo na thĩinĩ ũkohwo na kĩrĩa kĩu. na andũ marĩa wĩ mũhehu ũguo marĩa wĩ mũhehu wa marigũ wacera kũndũ guothe aiyae twanyitanĩra. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩetagwo thĩrĩga, thĩrĩga wahakagwo njuĩrĩ, koguo ndũ rĩngĩ moheirwo na kũu na matiũĩ. Wow. Nĩguo ũguo nĩ maũndũ mekagwo, ũtuĩrie ikũmbĩ na bedroom, ta njĩra mũkimo ũkĩrutwo bedroom. Koguo irio ciothe ciarugagwo ikaigwo ikũmbĩ? Irio ciarugagwo ikaigwo ikũmbĩ nĩ cia mwĩhĩtũkĩri. Na rĩkwa matukũ macio no marirũke? Mũkimo ũcio warugagwo ũkaigwo ikũmbĩ na ũcũrũ mũhehu. Niĩ nĩ ngorereire maũndũ macio no inyuĩ ndĩkĩrĩ mũkũrakũrũ. Mĩaka igana gĩthirĩ? Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Igana? Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Ngai etũteithie. Amen. Na tuĩke wega. Nĩguo. Koguo ũguo no kwaya gũkorwo nĩ andũ makuithagio kĩondo nĩ kĩũhiki-inĩ na ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, we ũrenda gũtigĩrwo tũmaũndũ tũu tuohe-rĩ, nĩwe weragwo ndũgĩthiĩ ũtahĩrie ng'ania ũcũrũ na hau, cũcũ wanyu nĩ akũingĩria rumu yake ya na thĩinĩ. Ona nĩ kũrĩ andũ we nĩwe waragĩra cũcũ wanyu gĩtanda, ndarenda mũndũ ngĩingĩre bedroom yake. Twanyitanĩra. Ũguo-rĩ tuohore ciana na tũtigakuithie ciana citũ mĩrigo na andũ matiũthi kũgĩra takataka icio. Nĩ kwa citani nĩ kũru. Nĩguo kwa Ngai ũrĩrwo kuĩ kiugo kĩa Ngai, gwa citani nĩ mahĩndĩ ta icio ũngĩgetha mĩthiririmo ya ng'ombe nĩ tarĩu itangĩkĩhota kũ-differentiate gatagatĩ-inĩ ka ihĩndĩ rĩa ngui, rĩa nũgũ, rĩa swala, acio nĩ kwanja rĩa kĩ ona ndingĩhota kũmenya. Mahĩndĩ ma nũgũ mangĩoneka mohaga andũ kuoha. Rĩu Bishop ũrauga atĩa? Ngaigua gĩkeno. Tũcoke tũikĩrie hanene.
Juli boro wega rwa Gladys na Cafes. Nĩ korambo njega. Nĩguo. Nĩ Mwathani. Ngai arogocwo. Ngai witũ aromahitha. Na Ngai witũ amathaga. Amen. Na meke maũndũ manene. Amen. Na mathiĩ kũraihu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Yes. Wow. Tũrĩkie. Tukĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Kĩgongona kĩa Ngai kĩraria gĩkoiga mũtiĩthira nĩ mũgũtũũra muoyo. Nĩguo. Na mũtiĩthira nĩ mũgũtherema. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Nĩ twagĩtigĩrĩra hau ũguo hatu indo tũtũ wagĩtũtarĩria tũna. Jakubu rĩrĩa kũrathimwo hamwe na njiarwa ciake. Ithuĩ nĩ tũtigai kuoha njiarwa citũ. Tũrathimwo hamwe na njiarwa citũ. Yes. Na tũrathime njiarwa citũ. Na tũrathime njiarwa citũ. Na mũciari wĩna rũrĩmĩ rwa kũrathima mwana waku. Na wĩna hinya wa kũrathima mwana waku. Tiga kũmũingĩria iũndũ-inĩ. Na wĩna itua rĩa gũtũma mwana waku arathimwo kana arĩ kũrathimwo. Amen. Nĩ ciĩko iria ũreka. Nĩguo. Koguo ageria mĩtugo wĩ mũciari. Nĩguo. Nĩgetha ndũkae kũhingĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa Ngai arenda kũrekereria gĩa ciana ciaku. Amen. Rĩarĩ itua rĩa mũndũ gwĩtwo rĩa aciari a Sodom na Gomora. Nĩguo. Ti Ngai wamahũrire, nĩ mĩtugo yao. Nĩ mĩtugo yao. Yatũmire makorwo nĩ ũru ũcio. Nĩguo. Koguo Ngai nĩ atũteithie na atũike wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Koguo na tũririkane haha ũguo twatigira thĩinĩ wa verse 18. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo. Akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ agĩkĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ. Nake agĩĩta handũ hau Beth-eli. Beth-eli. No rĩrĩ nĩ kuga nĩ nyũmba ya Ngai tiguo. Nĩguo. No rĩrĩ rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe na niĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mothe ageririo. Na ithuĩ twanoiga Ngai angĩikara hamwe na niĩ na amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra nĩguo twanamwĩra na ahegia irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba. 21 akĩmwĩra, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba ndĩna thayũ-rĩ, Jehova nĩ agatuĩka Ngai wakwa. Aereire Ngai maũndũ maigana, ũgatuĩka Ngai wakwa atĩ narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ gĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Na ti-itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokagĩria. Koguo rĩrĩa Ngai auga gatuĩka nyũmba nĩ ũgatuĩka Ngai wakwa. Handũ hau nĩ hagatuĩka nyũmba na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũkakũhe. Ũkahe indo iria ũkahe nĩngagũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10. Jakubu acokereria ariũ ake 12 nĩ kũmarathima amarathimire. Agĩcoka akĩaria ũru ruo rũrĩa ruothe rwarĩ ngoro-inĩ akĩruororera. Agĩcoka tondũ rĩarĩ Genesis 49 yarĩ yake ya mũthia. Na ithuĩ ti kuga tũrauga atĩ nĩ rita rĩaku rĩa mũthia gũkorwo ũgĩtwarĩria. Wĩta our Peter, we our bishop. Amen. Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ona inyuĩ Ngai aro ũrĩa Paũlũ anyitirwo agĩikio korokoro atĩ andũ magĩcokana kanyũmba-inĩ kamwe ka mwarĩ wa ithe witũ kũmũhoera. Nĩ Petro, sorry, thank you, nĩ kũnoga. Magĩcitũngana kanyũmba kamwe gũthiĩ kũmũhoera. Na inyuĩ ndikuga rĩrĩa mũgakorwo thĩna-inĩ mũkahoerwo, no ngũhoya Ngai ahande itugĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, atũmatũre mamũnyitĩrĩire ũtukũ na mũthenya, kũrĩ kwega kana kũrĩ kũũru, marotũra mamũnyitĩrĩire. Ngai amũhe andũ a kũrũgama nao kĩmahoya. Mũrũgamĩte na ithuĩ financially, mũkarũgama na wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ ngũkenaga rũcinĩ rĩa gũthikagĩrĩria Pastor Betty akĩmatarĩria atĩ ati Reverend na Bishop Muthia go support no nĩ wĩra wa Ngai mũnyitagĩrĩra. Koguo rĩrĩa ũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai, Ngai akũrathime. Nawe ndikuga atĩ ũgakorwo thĩna-inĩ ũkanyitĩrĩrwo, no ngwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa Malaki 3:10 atĩ nake nĩ ũkũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ. Ngai aromũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ, aroharũrũkia kĩrathimo na mĩena yothe ĩna yothe yumaga huho, amwathĩrĩria
arothikiririo tugi wake na wega wake na tha ciake iguru rianyu arorathima wira wa moko manyu kwetukira kiugo giake aromurathima mukiumagana na mukihunduka aromukomera ciena ngina memenyi cia indo cianyu aromwehereria mirimo ndakana murekerie mirimo thiini wa miturire yanyu arotura mutirereire na arotura amumenyereire ni tondu wa wega wake no tugi wake koguo twathiriria kirathimo mwana koroho tukihunjia kiugo kia Ngai tungiumandiko maraiga ati wingi thiini wa proverb wingi wa andu ni utumaga ngoro ya muthamaki igakena mwana ukahaha riria turahunjia tugakorwo turi andu eri atatu na niguo kiugo kia Ngai kihinge haria hari eri kana atatu ni tondu uhoro wa Ngai akoragwo ariho mwana korwo makiria meri mwana korwo makiria matatu Ngai aromurathima ni uria mwana yumeria ona Jesu ni akenagio ni mati uria wa murumagirira Ngai aromurathima na muike wega na muruirire na inyi ndikugatiria muhakorwo maundu-ini maritu Ngai akamwitanira aca ndahoya Ngai arogamie arata ama thiini wa uri mukoretwo muri arata ama nake Ngai arogamie arata ama thiini wa miturire yanyu utuku na muthenya riria muri batara arata thimu Ngai akoragwo nao arata kumuhimbiria Ngai aromwarurukaniria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo ndario kirathimo iguru rianyu ciugo mwana ruta tunini twanyu cia gutumiriria nake Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru aromothera ndungata cia thuri cia tumia cianake na iritu ona twana twatui na twana twatu iritu mamumagiririe mamuhigagie ona muge andu aria mena mekigina kia umenyo nigetha muture muriagiraho koguo Ngai amurathime ni tumwendete na ni tumuhoyagira na ni twiraga Ngai amuririkane ni munyitirire Theophilus na Ngai amurathime na tukahitha utungata ucio thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa roho mutheru korwo mwithu ndirira uma twina ni kuma na Ngai amwike wega.